Mutungatiri ucio mama fiu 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 na ni mutungatiri munene ma fiu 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 na ndereva ya reverend ndari ngathi ya reverend tani. Amwirire nie no nginya twambe tugikome nawe niguo njitikie nigetha nguhingurire muturire waku wothe, nguhingurire irathimo ciaku ciothe, ugithi kuhikio ni mwanake uyu ri muturire waku ucangarare. Muturire wake wathukire no githuka no githuka no githuka tondu ambure ku virginity ri ni agiire nda. Agia ndari nona mabangite uhiki na mwanake koguo na tondu maundu mothe mari meke ri ndagitiririe uhiki nu muiritu agatura ariraga agatura ariraga akarigwo gukariga niki. Ni kuri andu mendaga guturuta ngai-ini, ni kuri atungatiri mendaga gwikira gukorwo na kirikaniro gitu mire itu hamwe nao nigetha matuhandire igongona cia gutunuha, igongona cia ku destroy miturire itu. Ni tondu muiritu ucio Simon mutungatiri ucio a destroy muturire wake up to day. Riu urenda kunjira aria othe matungatagirwo ni Bari Jesu ri ni roho wa Ngai wathamaka. Ire roho wa Ngai wari hau. Mundu uyu aretwo munabii no ari na roho wa uraguri. Roho ucio niguo henetie andu aingi. Roho ucio niguo urarora ndukamenya meciria mao. Roho wa Bari Jesu niguo wa iguru. Roho wa Bari Jesu niguo urathamaka. Uria utukanite na maheni, uria utukanite na uraguri, no mundu ucio ni munabii, no mundu ucio ni mutungatiri. No roho wa Bari Jesu ukehithania. Ucio uranjitaga aranjiraga nie ndi ngari haha na ngari ino njugaga ngahandira mutungatiri na kwira na uka undute indo ici cie mwiri unengere ki. No riu no riu warora thiini wa roho wa Ngai ukona atiriri gacira kari mundu wekite atia. O mundu ni ari urutani uria akoragwo etikitie niguo. Na ni njitikitie gutungata Ngai ndi muthingu na ni njitikitie guikara urutani-ini wa Jesu Kristo niguo. Na ndiraini-ini iyo ona angigeria guka na urutani ungi ndanginduta nake nda gukorwo ni ekunjira riu uria endaga uria iguaga nyona riu ni atua mikwa niona riu ni tutungatire turahinyirikite nginya ni nginya hindi riu ni ngwaria ndigukira ringi mundu wa Ngai amenye uria nyendaga niguo niguo. Ni kuri angi na ni ngwariria andu umuthi kigo kiria Ngai ahete matukanagia maundu. Wakora mundu ni mutungatiri no gwi kundu kungi aretha mahinya, ugakora mundu ungi ni munabii no gwi kundu kungi aretha mahinya. Ni twagiriirwo ni gutest niguo roho o wothe tondu ti roho o wothe ukoragwo umite kwi Ngai. Koguo andu ni mahenetio, andu ni mategetwo, andu ni mategekete muno. Ndakugeithia wi mwega mwiroreri wakwa na murata wakwa na muthikiriria wakwa na subscriber wakwa. Ni ndi mwega muno, maritwa makwa njitagwo Simon K. Ngakunyita ugeni muthenya wa umuthi o mundu e kuria ari we wi guku Kenya, inyuĩ mwi diaspora, ni ndimwiraga ni ndimwendete muno muno na ni muheaga hinya muno riria ndona mugi comment mukinjariria mukirorera ngaigua ndina hinya ngahota kuroka haha muthenya ungi. I love you so much na Ngai amurathimage mawira-ini manyu mothe. Ndina uhoro mwega muno wa gikeno na mugeni kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing. Na director wa Tayari ni angenagia tondu ni iguaga kiriro kia mafans maya makwa na he andu makoretwo makimuhurira thimu kuma na guku Gulf na magatuhurira na angi me guku makauga Simon he hindu watwendagiria broti cia raithi na mutirega gutwenderia na riu broti icio ni nyoneki ni nyoneku citikoretwo cikionekana no riu ni cironekire. He mugunda turonire na broti ici director aranjira mama Masaimo ona ngurite mugunda uyu goro andu aya ngumenderia mugunda uyu ciringi ngiri 99 99,000 Kenya shillings. Ni kuririkana hindi ria ndendirie broti rita ria mbere ndamwenderie broti cia bei teyo ngiri 99 na broti icio citiararire na wari mugunda ika ithatu watharanirwo tharo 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 tharo. Riu uyu naguo ni muoneku ngiri 99. Mugunda uyu wi haria Kithioko, twahituka Kithioko he handu tutaga kwa Muthus, hau niho mugunda ucio ri o ndagika nyinyi kuma barabara-ini na kundu kuria ni kundu kwega muno tondu kwina maundu mothe. 99,000 Kenya shillings. Hey, you kana muranyita uguo na wenda kuriha na installment wigirire deposit ya ngiri 50 balance urihe na mieri 6 no riu wariha na installment ri ni hakuongerereka ka interest ka ngiri 20 uguo kuriha ngiri 120 mieri 6. Ndirekire mathabu ndona ati waigirira ngiri 50 mbeca ici ingĩ citigare ngiri 70 uyu urihe na mieri 6 urihaga ngiri 11 o mweri. Nduri na kindu gia kwigwatia riu ni ndamurehera broti cia raithi na ciena title bei iyo ni hamwe na title hatire kindu kingi kuongerera. Hurai na mbe ici citikaraga na ici citiraraga ni uguikara hau uge ati ni ngahura thimu next week ma ndugacikora kaba uhure ubuka ya ma uge wigirwo. Hura namba ino ya thimu 0715 99 99 09 0715 99 9909 kana ona niĩ no ũhũrĩre na 0724 33 33 13 twaranĩrie ngũtũmĩre mapu ĩho already nĩ njore mũgũnda nĩ mũgayanie ũcagũre kĩa kĩrĩa ũkwenda na ũrĩhe okorwo wĩ diaspora ndĩ haha nĩ ũndũ waku ngagũtũmĩra taitũ nginya kũrĩa ũrĩ ona agreement ũgũcainĩrwo thimũ-inĩ. Mwĩ karibu sana. Wa mbere njokerie aciari arĩa makoretwo matwĩhokeire ciana ciao ngatho iria ciroka gũkũ tũgakorwo tũgĩciruta ũhoro wĩgiĩ video shooting and video editing, ũhoro wĩgiĩ videography, photography, filmmaking, maũndũ macio mothe. Na ndĩrakwĩrire gũkũ gwitũ nĩ marakena mũno tondũ moka gũkũ gwitũ nĩ marauga atĩrĩrĩ, gũkũ tũtiratinda tũgĩbundithio maũndũ unnecessary, tũtiratinda tũkĩandĩkithio notes tũtakahũthĩra, tũramonia skills, maũndũ practical. Okorwo nĩ kamera ta rĩu nĩo maranjoya haha amu ao nĩo maracuti video ĩno mũrona ngĩka. Rĩu mũndũ ũcio nĩ amenyete kũhũthĩra kamera na akamenya gwĩka editing na akamenya kũhũthĩra indo ta ici. Nĩ thĩ mũtirona ũcio nĩ ũndũ mwega na mwana ũcio atĩte atikarĩte mĩaka gũkũ. Mwana ũyũ akiuma haha rĩu harĩa agathiĩ ndagathiĩ gwetherera atĩ ngũthiĩ kwambĩrĩria kũ, ngũthiĩ kwamba gwĩka refreshment kũ, ngũthiĩ kũ, aca nĩ uma haha onakorwo nĩ handũ agathiĩ wĩra agathiĩ andĩkĩtwo tondũ maũndũ macio nĩ amamenyete wega, nĩ amenyete kũhũthĩra kamera ciothe, tũkamuonia kamera cia gĩkĩro kĩa igũrũ, nĩ amenyete gwĩka kĩndũ ta podcast, nĩ amenyete gwĩka live streaming. Na ndĩrakwĩrire skills ici tũramahe kana kothi ĩno tũramahe ya videography na photography na video editing ciĩna opportunities nyingĩ mũno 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 thĩinĩ wa society ĩrĩa tũratũra. Makanitha nĩ marabatara andũ a kuoya video, mabiacara nĩ marabatara andũ a kuoya video, andũ a gwĩka content ta ithuĩ nĩ marabatara andũ a kuoya video. Mũndũ agĩka occasion oro yothe, either nĩ ũhiki, kamweretho, ũthoni, mathiko, kĩndũ o gĩothe, gũtirĩ handũ ũtarabatara video. Na ũndũ ũrĩa ũngenagia mũno nĩ atĩ wĩna kothi ĩno to nginya wandĩkwo, we mwenyewe no kamera ũkũgũra wĩyandĩke wĩra wambie kwĩnjia advertise platform-inĩ ciaku. Nĩ njoyaga video na nĩ hũraga mbica, ndũkahũta. Na to ũguo wiki demand iko juu sana. So ũngĩũka gũkũ gwitũ nĩ tũgũkuonia maũndũ macio mothe na nĩ tũgũkũrora wega. Okorwo nĩ anake a rika inini na airĩtu no tũkũmarĩria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tũhũrĩre namba ĩno ya thimũ 0724 33 3313 0724 33 3313. Mko karibu sana. Nĩ ndamũnyita ũgeni o rĩngĩ eroreri aitũ. Niĩ ta ũrĩa mwakĩnyona haha kana ta ũrĩa ngũkiugĩte njĩtagwo Simon K. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna Reverend nĩ anjerera na nĩ ndĩmwĩraga rĩrĩa ndacererwo nĩ ndungata ĩno ya Ngai nĩ ngenaga mũno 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 tondũ Reverend ngwĩre ũndũ ũmwe, thutha wa gũthikĩrĩria ng'ano iria ciothe thikagĩrĩria rĩ, na maũndũ maingĩ rĩngĩ mũndũ akĩiguaga nginya kũrĩa ahunjia rĩ, nĩ ũkaga ũkahe kiugo gĩkahoreria. Nĩwona? Ndiũĩ kana nĩ wona kiugo kĩho. Na nĩkĩo ona rĩngĩ tũthiaga kanitha Sunday ũkaigua nĩ wahunjĩrio kiugo kĩega gĩa kũhoreria meciria. Nĩguo. Na nĩ ngenaga mũno mũno rĩrĩa wacera gũkũ. Na ona to mũthĩ ndaigua ndathimĩtwo mũno mũno nĩ Ngai. Nĩguo. Na last time nĩ twagire na ihinda rĩega mũno mũno. Na nĩ njũĩ nĩ tũkũgĩa na witnesses kana andũ makĩruta wĩira tondũ nĩ twamahoire tũkiuga Ngai nĩ akũmahingũrĩra mĩrango. Na tũkiuga atĩ mũrango ũrĩa Ngai ahingũrĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩũhinga. Na rĩu ũndũ ũcio nĩ ũranjĩkĩrire courage mũno. Nĩguo. Tondũ kwĩragwo ũngĩigua kiugo no gĩtĩkie rĩ, nĩ kĩrutaga wĩra thĩinĩ waku. Ũguo rĩu niĩ kiugo kĩu nĩ ndĩkĩoete na ngauga atĩ mũrango ũrĩa wothe Ngai ahingũrĩire gũtirĩ kĩ kana kĩ kĩngĩhota kũũhinga. Akĩrĩ guo. Ngakena mũno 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 na ngauga Ngai akũrathime. Andũ nĩ makenete mũno mũno na njĩra nene. Ngathiĩ na mbere kũhoywo namba yaku ya thimũ na nĩ ngũcokera oro rĩngĩ namba ya Reverend ĩkoragwo ĩ hau ũguo. Na ta thaa ici nĩ njũĩ producer nĩ akũmĩkĩra. Although rĩngĩ nĩ tũgĩkĩraga video ici Facebook na TikTok ũgakora kuo andũ nĩ marenda rĩngĩ gũkũmenya makĩria. Nĩguo. Na nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ũgĩtungata andũ wega na njĩra nene mũno. Angĩ makorĩrĩria kũrĩa kanitha ĩrĩ. Nĩguo. Na magakorwo makenete mũno arĩa maroka nĩ marakĩruta wĩira makauga nĩ monete Ngai. Amen. So karibu sana ndakũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ njũĩ Ngai no akũharĩrie nĩgetha ũhote kwarĩria andũ ake. Nĩguo. Thank you mũno Saimo. Nĩguo. Nĩ ndakena mũno nĩ gũka o rĩngĩ. Nĩguo nĩguo. Na kũnyitwo ũgeni na kũhe rũtha nĩgetha njarĩrie andũ a Ngai kiugo gĩake. Asante sana. Mahinda mangĩ Saimo mũndũ nĩ akoragwo wĩna ũhoro na ũtonga mũnene mũno ũgaithirio nĩ Ngai. Nĩguo. Na ũgakorwo ũrahunjia o harĩa ũrĩ. Nĩguo nĩguo. No ũkaga njĩra ya gũkinyĩra andũ arĩa Ngai angĩenda ũkinyĩre. No nĩ ngũtĩĩa Ngai nĩ ũndũ waku. Nĩguo. Tondũ nĩ wĩtĩkĩrĩte nginyĩre andũ aingĩ ona arĩa ndarigagwo ingĩmakinyĩra atĩa. Nĩguo nĩguo. Mbere nyambe ngũhe ngeithi. To rĩu ndĩ hakuhĩ kũhũrwo nĩ andũ tondũ nĩ ndĩrerwo ndĩ maita merĩ njũkĩte na ngaga gũkũhe ngeithi. Nĩ hetwo ngeithi nyingĩ mũno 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 nĩ andũ ona angĩ itangĩhota kũgweta marĩtwa tondũ ona nĩ aingĩ. Nĩguo nĩguo. Namba nene ĩ diaspora. Nĩguo. Na nĩ mahete ngeithi nyingĩ mũno ciaku. Kageithĩka mũno. Na Simon ngwĩre ona kũngĩkorwo wĩra ũyũ ũrutaga he mũndũ ũtakenagio nĩguo rĩ, no ndũgame haha ngwĩre kũrĩ namba nene nĩ ĩrĩa ĩkenagio nĩ ũrĩa wĩkaga. Amen. Na makanjĩra nĩ magũgũsupport na njĩra nene mũno. Amen, amen. Na magũkinyire ona ingĩ marauga tondũ nĩ megũka Kenya. Nĩguo. Mũndũ wa mbere makona nĩwe. Thank you so much. Wamũkĩre ngeithi ciao. Nĩguo nĩguo. Na njokie ngatho mũno nĩ gũka haha rĩngĩ. Na njokerie mwĩroreri witũ na mũthikĩrĩria witũ ngatho mũno. Nĩguo. Nĩ tondũ wa gũtwenda. Nĩguo nĩguo. Na gũtwarana hamwe na ithuĩ na gũtũthikĩrĩria. Tondũ ũhoro ũrĩa Simon twaragia haha ti ũhoro witũ. Twaragia ũhoro wa Ngai. Ndĩmacokerie ngatho mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũbuata na kwaria. Nĩguo nĩguo. Na ona gũtũsupport na njĩra nene mũno wĩra-inĩ ũyũ. Ngai amarathime na meke maũndũ mega. Amen. Thank you mũno Reverend. No nawe nguga nĩ Ngai wa gũtũmire ũguo na nĩguo njugaga kaingĩ. Nĩguo. Na wendo ũcio wonaga ona andũ makĩnyonia haha rĩ, onawe noguo makuonagia. Nĩ makenaga mũno mũno nĩ ũndũ waku. Na makaigua kiugo kiu toguo ndakwĩra gĩkĩmahoreria. Nĩguo. Thutha rĩngĩ wa gwĩthikĩrĩria maũndũ maingĩ. Thutha wa andũ nĩ mathikagĩrĩria hunjia ingĩ. Mara na gũkũ magathi makerwo ũũ, na gũkũ makerwo ũũ, na gũkũ makerwo ũũ. Na ngwĩciria he handũ harakinyĩte. Na nĩkĩo Ngai arakũrehire gũkũ. Nĩguo. O ta ũrĩa twaugire andũ nĩ anogu. Nĩ manogete kũigua maũndũ. Mara na gũkũ gathiĩ ũkerwo ũũ. Ngai aragũtũma gũkũ nĩgetha ũhote kwaranĩria nao kiugo kĩrĩa kĩa ma. So ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Amen. Thank you mũno. Nĩ ndoka nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũhoro ũyũ. Nĩguo. Na ihoya rĩrĩa hoyaga mbere ya Ngai nĩ atĩ andeithie ndũre na mũrũgamo ũrĩa ngoragwo naguo. Amen. Wa kũmũtungata na ũthingu. Nĩguo. Na kwaragia kiugo kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa. Amen. Kũnyitĩrĩra andũ kuma ngoro-inĩ. Kũhoera andũ kuma ngoro-inĩ. Nĩguo. Simon nĩ kũrĩ hĩndĩ maũndũ makinyaga magacenjia. Ũgakora mũndũ nĩ acenjia na nĩ agarũrũka. Very true. Na andũ makarigagwo ũrĩa no Reverend ũrĩa wahunjagia na manaroho. Ũrĩa no Reverend ũrĩa watwĩkĩraga hinya. Ihoya rĩakwa ndĩ mbere ya Ngai. Nĩ atĩ Ngai andeithie gũtũra nyihĩte mũno. Amen. Na ndikanogomie kĩrĩra gĩake. Kuma ndĩ o mũnini na nĩ ndakũheire hĩndĩ wengĩ tũkĩambia testimony ciakwa. Ingĩrirĩria o ũrĩa ndatũra ndungataga Ngai ndĩ mũnini no thingu. Ona rĩu mĩaka ĩthire. Gũtikanagĩe kĩndũ kana ũndũ kana mũndũ ũngĩtũma njenjie kana ngarũrũke. Tũtanaingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai rĩ, ngwenda kwaria njuge nĩ kũrĩ maũndũ macenjagia mũndũ na makagarũra mũndũ. Na njuge nĩ kũrĩ morutani mokaga na hau nĩho ngwenda mũno tũrore ũmũthĩ ona kiugo-inĩ kĩrĩa Ngai ahete. Nĩ kũrĩ morutani mokaga magacenjia mũndũ na makagarũra mũndũ. Na nĩ nyendaga gũkũhe ũhoro nani. Na hatarĩ karakakara kana gũcarĩrĩria kana gwetherera kana ndaiguire nyendaga kwaria nani. Ngĩaria ũhoro wa morutani marĩa mokaga magacenjia mũndũ kana makagarũra mũndũ. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ndacemanirie na mũndũ ũtungata-inĩ ũyũ. Okay. Na Simon no njuge mũndũ ageragio na kĩrĩa endete mũno. Nĩguo. Kĩrĩa wendete mũno. Very true. Nĩkĩo ũkoraga nĩ ũragerio mũno nakĩo. Nĩguo. Na niĩ hakwa mwene nĩ nyendete ũhoro wa Ngai mũno. Nĩ nyendete ũtungata mũno. Nĩ nyendete kũnyitĩrĩra andũ a Ngai mũno. Na koguo nĩ kũrĩ hĩndĩ andũ matũroraga magakora njĩra ĩrĩa mangĩenda gũkũnyita nayo rĩ, matirakũnyita. Tondũ wa mbere Simon ndigũkĩonwo kĩrabu. Mũndũ ũngĩenda kũnyitĩra kĩrabu ndekũnyona. Mũndũ ũngĩenda kũnyitĩra kũrĩa gũgĩcemanagio gũgĩkwo maũndũ niĩ ndikuoneka kũu. Niĩ nĩ nyũmba-inĩ ya Ngai, nĩ gwakwa mũciĩ, nĩ kĩrĩma-inĩ, na rĩngĩ nĩ gũkĩenda gũgĩthiĩ out na family yakwa ũguo. No na harĩa keheri-inĩ ngakorwo ndironeka. Na he mũndũ wakoretwo ti ihinda inene no nĩ ihinda rĩthiangu. Na ngwĩciria nĩ akoretwo agĩgĩciria ũhoro wakwa. Okay. Na gatagatĩ-inĩ karĩa hĩndĩ weciragia ũhoro wakwa rĩ, nĩ ageragia kũgeria angĩnyitĩra kwa kaga. Okay. No rĩu thĩinĩ wa roho wa Ngai ũhoro ũcio ndaũhoera mũno rĩ, ngĩmenya nĩ ũrutani endaga kũgarũra thĩinĩ wakwa. Ũrutani o mũndũ nĩ arĩ ũrutani ũrĩa akoragwo etĩkĩtie. Nĩguo. Na niĩ nĩ njĩtĩkĩtie gũtungata Ngai ndĩ mũthingu. Nĩguo. Na nĩ njĩtĩkĩtie gũikara ũrutani-inĩ wa Jesu Kristo. Nĩguo. Na ndĩra-inĩ ĩyo ona angĩgeria gũka na ũrutani ũngĩ, ndangĩnduta ũrutani-inĩ ũcio. Tondũ nĩ ngwĩraga hĩndĩ ĩyo mwathani anyumagĩrĩra ndĩ mũnini rĩ, niĩ ndĩ mũira kwĩ Ngai. Nĩguo. Na Ngai waragia. Ĩĩ nĩguo. Na Ngai warikirie kũnjarĩria ndĩ mũnini o nginya thaa ici ndĩ mũkũrũ. Nĩguo. Na no njuge nyũmĩrĩirie ndorete kamera atĩ gũtirĩ ũrutani ona ũmwe Saimo mũhuro ũyũ wa riũa. Nĩguo. Ona mũndũ angĩũka aumĩte marima-inĩ, ona mũndũ angiuga araraga igũrũ agoka rũcinĩ, Angĩũka ahoe mwaki ume igũrũ. Ĩĩ, ona mũndũ angĩhoya ona angĩringa kĩama hau ndĩroreire, Nĩguo. ũrutani ũrĩa ngoragwo naguo wa Jesu Kristo na ũrĩa ndarutirwo nĩ Ngai kuma ndĩ o mũnini, Nĩguo. no njuge nyũmĩrĩire gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũũcenjia kana aũgarũre. Ĩĩ nĩguo. Mũndũ ũcio oka-rĩ, ngwĩciria nĩ abuatĩte mũno ũtungata-inĩ wa Ngai. Ĩĩ nĩguo. Mũtungatĩri. Oh, nĩ mũtungatĩri. Ĩĩ. Na agakĩona mũtumia ũyũ rĩ, mũrũgamo wakwa, nĩ kũrĩ andũ angĩ maroraga mĩrũgamo itũ Nĩguo. na makarora matua maitũ marĩa tũtungataga Ngai namo. Nĩguo. Mũndũ ũcio tu akenda gũkũnũha akũrute ũrutani-inĩ ũcio na akũrute ũthingu-inĩ, Nĩguo. nĩgetha ũrĩa Ngai angĩenda gũgwĩka wĩ ũthingu-inĩ age gũgwĩka. Nĩguo. Na mũndũ ũcio akahana ta angĩrehe ũrutani ũngĩ wa gũkuonia atĩrĩrĩ, ona wĩ Ngai-inĩ rĩ, Nĩguo. gwĩka ũũ ti ũru. Very true. Ona ũgĩtungataga rĩ, gwĩka ũũ ti ũru. Nĩguo. Ĩtore ta rĩu andũ arĩa makoragwo ũrutani-inĩ wa kũnyua njohi, for example, tondũ nĩ ũiyũire kuo mũno rĩ, Ĩĩ nĩguo. ũgakora mũndũ agĩkwĩra atĩrĩ, reverend, kũnyua kanini ti ũru. Very true. Na akahe maandĩko ma Ĩĩ, me thĩinĩ wa Timothy. nĩagũgũthomera. Akĩnjĩra angĩkorwo Timothy, Timotheo, nĩ Timotheo Paũlũ. ĩĩ rĩ, gagũthĩa irio. Ĩĩ. No rĩu nona kau gagũthĩa irio gathiaga mũgakora nĩ gathĩire irio, Kwanza gagĩthĩa mugaga biũ. ũru nĩ kũrĩo. Ũru nĩ kũrĩo. Rĩu koguo rĩ, ngĩaria ũhoro ũcio rĩ, andũ nĩ marĩ na morutani Saimo matagĩrĩire, Ĩĩ nĩguo. na makĩria makwenda kũruta andũ ũrutani-inĩ wa Jesu Kristo Ĩĩ nĩguo. na ũrutani-inĩ wa ma. Ĩĩ nĩguo. Koguo ngwarĩria andũ ndĩmere atĩrĩrĩ, nĩ wega makorwo me very careful Ĩĩ nĩguo. gatagatĩ-inĩ ka morutani marĩa mothe tũraigua Very true. kana maũndũ marĩa tũrona na maitho. Mũndũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa andorire rĩ, ndiũĩ ecirĩtie ũhoro wakwa ihinda rigana atĩa. Okay. Na ndiaragia na hitho tondũ na mũthuri wakwa nĩamenyirie ũhoro ũcio, tondũ twĩ ndũgũ na mũthuri Okay. wakwa na nĩ tũcĩaga na nĩ ngorwo ndĩmũtuĩte mũrata wakwa. Ĩĩ nĩguo. Nĩ tondũ Saimo nĩ wega ũgatua mũthuri waku mũrata waku, Very true. kana we ũgatua mũtumia waku mũrata waku. Ĩĩ nĩguo. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ maũndũ ũngĩigua na waritũhĩrwo nĩmo, no ũkaigua ũmũtuĩte mũrata waku nĩ ũkũhota gũcĩa nake. Ĩĩ nĩguo. Na mũndũ ũcio rĩ, nĩ arĩ na meciria matarĩ ma ũngai Nĩguo. igũrũ rĩakwa, either nĩ tondũ wa ũrĩa onaga ngĩhunjia wega, na njuge kibali gĩkĩ Ngai akoragwo atũhete rĩ, nĩ kũrĩ andũ makĩoyaga na njĩra ĩngĩ ĩtagĩrĩire. Ĩĩ, nĩguo. Onawe Saimo wĩra ũyũ ũrutaga, Nĩguo. no kũrĩ mũndũ ũngĩgerera gacĩra gagũkwenda na njĩra ĩngĩ. Oh, rĩu ndĩndona harĩa ũkĩte. Rĩu nĩwona harĩa ngereire. Ĩĩ. Ndamona. Ĩĩ. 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 Ũgakora mũndũ ũcio nĩ arakwarĩria, mũndũ ũcio na kaũndũ kangĩ arenda. Ũkarigagwo nĩ kĩĩ. Ũkarigagwo nĩ kĩĩ. Nĩguo. Gatagatĩ-inĩ ka ũrĩa Ngai andeithagia kũhunjia na gũtungata Ngai rĩ, ũgakora kibali kĩrĩa Ngai atũhete rĩ, nĩ kũrĩ andũ marenda gũkĩgarũra Nĩguo. makĩnyite na ũndũ ũngĩ. Very true. Handũ ha mũndũ ũcio agũkuĩta ndungata ya Ngai, nĩgetha rĩrĩa waingĩra ũtungata-inĩ ona kana mũgũtungata nake Ngai akoneka rĩ, agakwenda na wendo mũkĩru. Rĩu we ndararora kiugo, rĩu nĩwe ararora. Rĩu we rĩ, arenda etanio nawe na njĩra ĩngĩ. Ĩĩ nĩguo. No mũndũ ũcio nĩwe ndĩ mũtumia wene, ndĩ mũtungatĩri na ndĩ mũhiku na ndĩ Arĩ mũthuri. arĩ pastor, bishop, reverend, kana arĩ Rĩtwa inene biũ. Archbishop. Rĩnene biũ. Kana nĩ pope. Rĩtwa inene biũ. Ĩĩ. Rĩtwa inene biũ. Okay. Na nĩkĩo ngwĩra andũ atĩrĩrĩ, metĩkĩre ona gũtestaga roho o wothe Very true. gatagatĩ-inĩ ka mũndũ hĩndĩ ĩrĩa aroka kũrĩ we rĩ, ona we Saimo rĩ, tondũ Ngai arandehire haha nĩgetha ona tũteithanie maũndũ-inĩ maritũ mũno na mangĩ me thĩinĩ mũno rĩ, Ĩĩ nĩguo. ũkendaga gũthima mũndũ ũyũ rĩ, Ĩĩ nĩguo, ena roho ũrĩkũ. Ena niĩ ĩrĩkũ, ena roho ũrĩkũ. Ĩĩ nĩguo. Nĩgetha wamenya nĩ roho fulani enaguo rĩ, ũkageria gũtest roho ũcio nĩgetha ũmenye kana umĩte kwĩ Ngai. Very true. Mũndũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa amenyire niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ, na agĩthima ihinda rĩarĩ inene mũno, Okay. akĩnduĩria ihinda rĩarĩ inene mũno, na akĩona reverend ndarĩ na ũndũ ũngĩ tiga kwenda Ngai. Nĩ aratũma message na kũhũra tũthimũ. Twangeithi ũguo, tũ SMS twangeithi watinda Nawe rĩu atĩa? hĩndĩ ĩyo atũma wonetie. No ũratungata ona ndiambĩte ndiamuonagia, Ĩĩ. tondũ nĩ ndendaga rĩrĩ kwamba gũkira, Wambe ũmenye. Nyambe menye nĩgetha ndĩmũnyite. Ĩĩ nĩguo. Menye gacĩra karĩa egũkĩgerera. Nĩguo. Na rĩrĩa mũndũ ũcio rĩu niĩ nĩ ndonete ndungata ya Ngai biũ, Okay. na ndirĩ ũndũ ona ũmwe ingĩamwĩcirĩirie, na ndirĩ ũndũ ingĩamwĩkũĩire. Nĩguo. Na twathiathia rĩ, mũndũ ũcio nĩ ambĩrĩrie kũnjĩta ũtungata. Kanitha-inĩ gwake. Ehe, gũthi kũndũ ta ũtungata toguo tũmomoragĩra andũ magongona. O rĩu no njĩra aretha. Nĩwona mũndũ ũcio no njĩra areka atĩa? Aretha. Aretha. Ĩĩ. Na nĩ kũrĩ andũ ona mendaga ona kũhũthĩra Ũtungata wa andũ arĩa angĩ, mũndũ we ndaikarĩte njĩra-inĩ cia Ngai. Nĩguo, nĩguo. Mũndũ ũcio nĩ mwaganu, mũndũ ũcio ndarĩ na ũhoro wa ũthingu, no ona mũndũ ũrũgamĩte wega njĩra-inĩ cia Ngai rĩ, akenda kũmũnyita, Kwĩgiritania nake. Egiritanie nake, amũingĩrie ũtungata-inĩ nĩgetha akamũnyita onake mũthenya ũmwe mũrute ũthingu-inĩ wa Ngai. Ĩĩ, nĩguo. Mũndũ akĩambĩrĩria kũnjĩta ũtungata, ĩ nĩ tũcemanie ĩ, hena mũndũ ndĩrenda tũgatungatĩre, hena igongona ndĩrenda tũthiĩ, na ndĩrenda kwarĩria andũ ndĩmere thĩ ĩno gũtirĩ mũndũ ũtangĩgerio. Angĩkorwo wĩ mũndũ Na wĩ Jesũ thĩ, akĩgeririo. na wĩna mwĩrĩ na thakame, tondũ na Jesũ nĩ ageririo. Na mũndũ ũcio tũgaikara thĩ na tũgakĩbanga ũhoro wa igongona. Mũgabanga wĩra. Ĩ, tukabanga wĩra, akĩnjĩra ikara itarĩ ndundu rĩ, Rĩhũragwo na- rĩhũragwo na njũgũma ĩmwe. Nĩ wega tũgĩthiĩ kũrĩa tũkorwo twĩ ngoro ĩmwe na twĩ meciria mamwe. Koguo niĩ ndĩ mũndũ itarĩ na ũndũ, ndĩ innocent, very innocent, itekũmũkua kana niĩ, by the way, Saimo rĩ, ndirĩ roho wa gwĩkũĩra mũndũ. Ĩ, nĩ hinya mũno, ndihiũhaga gwĩkũĩra mũndũ itangĩona nĩ wakĩra mĩhaka. Ĩĩ, nĩguo. Na mũndũ ũcio tũgĩgĩthiĩ, tũgathiĩ ũtungata, na Ngai akoneka na njĩra nene mũno. Ĩ, harĩa twathiĩ, igongona rĩrĩa twaruta, Ngai agathamaka na njĩra nene mũno. Ĩĩ, nĩguo. Ona rĩngĩ thutha wa gũikaikara, ũkona nĩ acoka nĩ anjĩra atĩrĩrĩ, hi andũ arĩa nĩ maratwĩta ĩ, macokie ngatho, tondũ twaruta igongona nĩ monire nga Nĩ monire nĩ Ngai. monire Ngai. Ĩĩ, nĩguo. Niĩ ngakĩharĩrĩria ona kĩrĩa gĩatũmire mũthuri wakwa amenye rĩ, nĩ tondũ nĩ ndamwĩraga nĩ ndĩrathiĩ ũtungata kũna, na tũrathiĩ na ng'ania na ng'ania na ng'ania, njĩtĩtwo nĩ ng'ania. Rĩu we thutha wa mũthuri wakwa kũnjagaga ngĩthiĩ rĩ, nĩguo njũrire karĩ kĩ, onakorwo ndiakĩmũheire in details. Nĩ ndamũrie gacĩra karĩa mũndũ ũcio wa Ngai agereire rĩ, nĩ ndonire ndingĩho. Ndũngĩhota. Ndiakĩmwatambũrire mũno kwĩ mũthuri wakwa ĩ. No nake rĩu mũthuri wakwa nĩ ngwĩraga nĩ bishop. I know. Na nĩ akĩũyũ nake no korwo akĩgeragio. Ĩĩ, nĩguo. Ĩĩ, kũrĩ Gũtirĩ mĩndando mũndũ yũkaga. Ndakwĩra nginya Jesũ nĩ ageragio. Kũrĩ mĩndando yũkaga kanitha. Ĩ, akiuga ndĩrenda reverend, ndĩrenda bishop. Ĩĩ, nĩguo. Na rĩngĩ onake rĩ, akona gacĩra karĩa Gacĩra kagererwo rĩ, karĩa, ĩĩ. akaigua ĩyo nĩ kawaida. Very true. Na kĩrĩa gĩkoragwo kĩna bata no andũ kwĩrewana Ĩĩ, nĩguo. na gũtũrastana. Na mũndũ ũcio rĩ, tũgagĩthiĩ na tũgagĩruta igongona rĩa gũcokia ngatho na twatwarana o kahinda. No thutha wa gũikaikara rĩ, mũndũ ũcio rĩu nĩ ahaniĩte kwenda kwĩyumĩria na akĩenda gũkorwo nĩ ekũnjĩra rĩu ũrĩa endaga, ũrĩa iguaga Nĩatua nyona. mĩkwa. Rĩu nĩ atua mĩkwa, nĩona rĩu nĩ tũtungatire. Tũrahinyĩrĩrĩkĩte nginya nĩ nginya hĩndĩ ĩ. Rĩu nĩ ngwaria. Ĩĩ, ndigũkira Nĩgetha rĩngĩ. Mũndũ ũyũ wa Ngai amenye ũrĩa nyendaga. Na mũndũ ũcio rĩ, aroka na ũrutani wa rĩrĩ. Ndanga andũ matirĩ thithi tondũ wa rĩrĩ. Ma. Nĩaiga courage. Nĩ agĩa rĩu courage. No rĩu nani ngĩmaka mũno, kũringana na level ya mũndũ ũcio, nona na kũringana na obici ĩrĩa rĩ, na kũringana na ũrĩa ndamũtĩĩte, na nĩ ndonaga ũyũ ona tũngĩthiĩ ũtungata nake Mombatha. Nĩ ndungata ya Ngai. Nĩ ndungata ya Ngai, na ngona atĩrĩrĩ, endete Ngai o ũrĩa niĩ nyendete Ngai. Ĩĩ, nĩguo. Koguo na tũngĩthiĩ nake ũtungata Meru, ona Ndũngĩmwĩciria ũru. Ndingĩmwĩciria ũru. Rĩu twathire ũguo, tũgĩthiĩ ũguo, tũgĩthiĩ ũguo, agĩkinya handũ rĩu akĩambia kũnjĩra, ii nĩ ũndaihagĩrĩria mũno. Ĩĩ, nĩ ũndaihagĩrĩria mũno, ndũnguhagĩrĩria, na rĩkorwo no ũmenye ũrĩa njiguaga. Narĩ korwo wamenya. Ngamaka, ngaigua ta ngũkua, ngĩmaka. Ndũgakorwo ũguo mwĩ kũreva nĩ handũ agwĩtire gacai-inĩ Rĩu rĩ, mũndũ ũyũ nĩ agwĩta, na kawaida ya rĩrĩa mũcemanagia rĩ, Mwathiĩ gũbanga maũndũ ma mũbanga Ngai. ũtungata. Na nĩ ũkona nĩ mwatungata rĩa mbere, nĩ mwatungata rĩa kerĩ, nĩ mwatungata rĩa gatatũ. Mũndũ ũyũ mwaka ũngĩ na ũngĩ na ũngĩ ndarĩ akwĩrwo Ũndũ. Ũndũ no nĩ gwakinya handũ mũndũ ũyũ atua mĩkwa. No gũtungata tũratungata na Ngai akonekana. Ĩĩ, nĩguo. Rĩu mũndũ ũcio akinya handũ ambia kũnjĩra, ĩ nĩ ũnjikaraga haraihu mũno, kando na gũtungatithania, nĩ ũndeihagĩrĩria mũno, ona ũngeithagia ũũ. Okay, ũrenda ũgeithio atĩa? Ũtungatĩri. Ũnguhagĩrĩria. No nyende ũnguhagĩrĩrie. Ũkanihagi wega. Hĩ, rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ, ngĩrika ihoya-inĩ mũno, na ngaigua kwĩra Ngai atĩrĩrĩ, hatanathiĩ mũno haha rĩ, nĩ ngwenda Ũhatũre moko-inĩ ma mũndũ ũyũ. Nĩguo. Nĩ ngwenda ũndute moko-inĩ ma mũndũ ũyũ. Atanakinya handũ heho. Nĩguo. Twambie gũcokanĩria kwĩrana anga ĩ angaca. Ĩ tondũ Saimo o mũndũ nĩ arĩ mĩhaka yake. Ĩ nĩguo. Na nĩ kũrĩ mũndũ nĩ arĩ ũrĩa angĩka na ũrĩa atangĩka. Ĩ nĩguo. Na nĩ ndaiguaga kwĩ maũndũ niĩ itangĩka. Na koguo nĩ ndaiguaga atĩrĩrĩ handũ hau atanathiĩ mũno rĩ, nĩ ngwenda rĩu Ngai andaihanĩrĩrie na mũndũ ũyũ. Nĩguo. Tondũ rĩu nĩ ndambĩrĩria kũmenya roho wake. Ĩ nĩguo. Na nĩ ndambĩrĩria kũmenya ũrĩa angĩenda. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo harĩa twakinyĩte ũtungata ngiuga rĩu ũtungata ũgũkinya ha. Cigana nĩ cigana. Cigana nĩ cigana. Nĩguo. Tondũ rĩu mũndũ ũyũ weyumĩria rĩ, ithuĩ tũtirĩthiĩ ũtungata handũ tũtukĩrĩrwo. Kore nĩ ambĩrĩria maũndũ. Na rĩu rĩ, mũndũ ũcio rĩ tũrathiĩ ũtungata agakĩigua na ngari yake. We. Koguo rĩ, Hau nĩ dangerous. na nona nĩ eyumĩria rĩ, ngĩambĩrĩria kuona ũgwati. Nĩguo. Tondũ nĩ ndĩkorwo ngari-inĩ ĩyo. Nĩguo. Na ndiĩkĩrũge gĩthiaga. Ĩ nĩ ma. Na nĩ ĩrĩkinya handũ ĩrwo rĩu ngũgũtwara kũrĩa ngwenda. Ĩ nĩguo. No ngĩmenya atĩrĩrĩ thutha ũcio nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno make ndamenyire. Na ngĩmenya kau nĩko gacĩra karĩa geragĩria andũ. O, ndakĩgeraga njĩra ndaihu mũno mũndũ ũcio nake. Tondũ ndĩrenda gũteithia mũndũ. Ngĩcĩa ũndũ ũyũ rĩ, Nĩguo. ndĩraũcia nĩgetha ndeithie mũndũ. Ĩ nĩguo. Njĩre mũndũ akorwo e very careful. Tondũ mũndũ nĩ ageragio na kĩrĩa ende. Kĩrĩa wendete. Kĩrĩa wendete mũno Saimo. Na nĩ ma tondũ hau no nona andũ aingĩ arĩa managwa magerio-inĩ especially atumia na airĩtu na kĩ. Ũkoraga mũndũ agerio na kĩrĩa endete mũno. Mũno. Okorwo nĩ wĩra hihi ũrendaga handũ. Nĩguo. Mũndũ ũcio agũtua nĩ wĩra aragwĩtĩra. Nĩguo. Nĩguo. Ũraria ũhoro wa ma. Tondũ no ngĩkoretwo na kĩci icio nginya kanitha-inĩ. Wakora airĩtu aya anini maretũrwo wĩra. Nĩguo. No mũndũ ũcio akora niĩ nĩngũkũhe wĩra. Na nĩngũkũhe mũcara ũrĩa ũkwenda. No nawe. Nĩguo. Ũgakĩrwo maũndũ marĩa ũgũkĩrwo. Na ndacokire kũmenya mũndũ ũcio nĩ mũndũ ũtarĩ straight. Nĩguo, nĩ mũndũ kĩmaramari. Nĩ mũndũ kĩmaramari. Nĩ mũndũ ũtarĩ mũthingu. Nĩguo. Nĩ mũndũ ũtũraga ekaga ũguo. No kĩrĩa gĩatũmire Ngai angenie mũno rĩ, Nĩguo. nĩ kũmenya rengo yake. Ageragĩra kũrĩa atungatĩri arĩa arona ta marũgamĩte wega. Nĩguo. Arĩa thingu matungataga Ngai na mana roho. Nĩguo. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũngĩka ũrĩa mũndũ ũcio arenda rĩ, nĩ woranwo na Ngai, nĩ woranwo na irathimo ciaku, na mũndũ ũcio nĩ agĩkũwini ũthamaki-inĩ ũrĩa thĩinĩ waku. Ĩ nĩguo. Njoke njĩre andũ, ti roho wothe ũkoragwo umĩte kwĩ Ngai. Nĩguo. Na ti andũ othe andũ magĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkia. Ĩ nĩguo. Either mũtungatĩri, Nĩguo. either mũnabii, kana eũ. Nĩ ma. Ona angĩũka na rũrĩmĩ rũhana atĩa. Nĩ twĩtĩkĩrĩtio nĩ kiugo kĩa Ngai ũhoro wa gũtest. Ĩ nĩguo. Roho. Test every spirit. Ĩ. Nĩgetha ũmenye kana roho ũyũ rĩ, umĩte kwĩ Ngai kana umĩte kũ. Nĩguo. Rĩu mũndũ ũcio nĩ twagĩkinyire handũ ngĩigua ndikwenda ũhoro wake, ndikwenda njĩra ciake, ndikwenda ũtungata wake. Na rĩu hau nĩho rĩu my husband anjũririe nĩkĩ. Nĩguo. Ngĩmwĩra gacĩra karĩa ndonire rĩ, Nĩguo. ndionire ta ingĩhota gũkagerera. Nĩ gacĩra ka rĩũrĩro. Nĩ gacĩra ka rĩũrĩro, na tũgĩkinyia ũhoro ũcio hau. Ĩ nĩguo. Na no njuge kuma ndeka ũguo. Nĩ nyonete Ngai na njĩra nene. Koguo mũndũ ũcio ũtungata-inĩ no nĩ arũgamaga bado e kizuizi. Ĩ nĩguo. Gĩa kũngiria nginye harĩa Ngai angĩenda kũnginyia. Okay. Ngwĩciria nĩ rĩrĩ, nĩ andũ arĩa makĩrĩ ritho rĩngĩ rĩonaga. Ĩ nĩ ma. Na nĩonaga ingĩtũra ndĩ mũthingu na ngerire gacĩra kau ndĩragerera ga gũtungata Ngai na ũthingu rĩ, harĩa ngakinya nĩonaga. Ĩ nĩguo. Na koguo kĩrĩa mekaga rĩ, mageragia gũkũrigithania na destiny yaku. Ĩ nĩguo, nĩguo. Makageria gũkũrigithania na kĩrĩa Ngai endaga gũgũtua. Na nĩ tondũ wa gũkorwo ngĩhoya mũno rĩ, Ngai akĩndeithia na ihenya mũno, hatanathiathia, na ngĩmenya roho ũrĩa warĩ thĩinĩ wake, na ngĩmenya ũrĩa endaga thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ, ngĩmenya endaga niĩ njũranwo na Ngai. Ĩ nĩ ma, nĩ ma. Nĩ tondũ ingĩaingĩrire moko-inĩ make ndingĩahotire kwĩruta. Saimo nĩ ndakũrire ndahikire ndĩ kairĩtu kanini mũno, na ndatũrĩte ũthingu-inĩ. Nĩguo. Na ni mũthuri wakwa nowe twagĩcemania nake e mũthuri wakwa wa mbere, na mĩaka ĩno ndĩnayo nowe njũĩ. Koguo mũndũ ũcio tondũ anaigua ngĩkĩruta ũira ũcio na ngĩruta testimony ĩyo rĩ, agĩkĩmenya ũyũ angĩkorwo no mũthuri we rĩ. Ũyũ rĩu rĩ, ngũmũnyemera na njĩra ya ũtungata nĩgetha nĩ ndĩmũikie moko. Na thĩinĩ wakwa nĩ ndaiguaga atĩrĩrĩ, ingĩagũire moko-inĩ make ndingĩkahota kwĩruta. Koguo ingĩatũrire ndĩ ngombo. Tondũ nake nĩ agũkuoha rĩu. Na tiga kũnjoha, kũrĩ o maũndũ maingĩ mũno akoretwo akĩgeria gwĩka. Ĩ nĩguo. Ũgakora rĩngĩ Ngai nĩ aranguũrĩria maũndũ marĩa arageria kwĩyohithania namo nani. Magongona marĩa ndutagĩra. Saimo andũ nĩ marutagĩrwo magongona. Ona we wĩiguage mũno no ũtuĩke mũhoi mũno. Nĩ tondũ mũndũ wothe angĩkwenda, kana angĩenda gũkũgereria gacĩra keho, nĩ mageragia maũndũ maingĩ mũno. Tondũ ti othe makoragwo roho-inĩ wa Ngai. Nĩ kũrĩ angĩ, na nĩ ngwarĩria andũ ũmũthĩ kiugo kĩrĩa Ngai ahete matukanagia maũndũ. Wakora mũndũ nĩ mũtungatĩri no gwĩ kũndũ kũngĩ aretha mahinya, ũgakora mũndũ ũngĩ nĩ mũnabii no gwĩ kũndũ kũngĩ aretha mahinya, o ũkiugaga nĩ mũndũ wa Ngai, mũndũ ũcio nĩ egũgũtega. Ũngĩkorwo ũteiguĩte nĩ egũkũrutĩra magongona na ũkore mũndũ ũcio nĩ akũnyita. Na rĩu mũndũ ũcio nĩguo ndĩrauga angĩkũnyita ndũngĩkahota kwĩruta moko-inĩ make. Kũu kĩrĩa ndĩrauga nĩ atĩrĩrĩ, ngĩkorwo thĩinĩ wa kũhoya mũno, kwĩhinga mũno, gũthima roho ũcio mũno, na rĩrĩa ndaũmenyire rĩ, ngĩambia kwĩra mwathani anyamũranie nake, andaihanĩrĩrie nake, na ngĩra Ngai wĩna njĩra nyingĩ cia ũtungata, ĩtona to mũhaka tũgĩtungata nake. Na ngĩigua ngĩkorwo tũgũtungata nake nyingĩre mehia-inĩ rĩ, mwathani wĩna njĩra nyingĩ ũngĩgera cia ũtungata. Na thĩ ya Ngai ngĩmenya mawĩra maingĩ mũno arutaga, magongona maingĩ mũno andutagĩra, Ngai akanguũrĩria ma ndĩmwende, na nĩ macaimo ndigũkũhitha. Magongona mekuona nĩ marutagwo nĩguo, na tondũ kũrĩ hĩndĩ yakinya ngaigua ngĩmwenda. Ngaigua atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio rĩ, you know, ũkaigua atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrenda njarĩrie, nĩ ndĩrenda nĩ wanyita ũrĩa ndĩrauga, nĩ ndĩramũmiss. Mahũthagĩra nginya ndawa andũ. Nĩ wanyita? Yeah, they use love potions. Nginya ndawa. Mũndũ ũcio ũkaigua nĩ ũramũmiss, nĩ ũramisia kũhũrĩre thimũ, nĩ ũramisia agũtext, agagũkũhũrĩra ũkarakara, agagũkũhũrĩra ũkaigua atĩrĩrĩ, ndĩ mũndũ ũtanjarĩirie. Nĩguo. He mũndũ ndĩrenda njarĩrie na ndaranjarĩria. Na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio akwarĩria rĩ, ũkaigua wega. Ona no wari nake mathaa 10, tondũ nĩ ũraigua wega ũkĩaria nake. No hĩndĩ ĩmwe nĩ ndathire mahoya, na ngĩhoera ũhoro ũcio mũno ndĩ kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai. Nĩguo. Na Ngai nĩguo amwanĩkire moko-inĩ makwa, na akĩnguũrĩria mũno mũno maũndũ make. Ngĩmenya nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ. Ngĩmenya nĩ mũndũ nginya wa kũruta magongona, ngĩmenya nĩ mũndũ ona to magongona itangĩmenya nĩ marĩkũ arutaga, nĩgetha njigue ta ngũmwenda, nĩguo, nĩgetha njigue ngĩmũmiss, ngaigue nĩ kũrĩ na wĩra mũũru arutaga. Nĩguo. No Saimo, reke ngwĩre, mbeũ ya Ngai ndĩũraga. Very true. Mbeũ ya Ngai ndĩũmaga. Na tondũ mwĩto wakwa nĩ gũtũra ndungataga Ngai ũthingu-inĩ, mwĩto wakwa nĩ gũtũra ndungataga Ngai na mũrũgamo mwega wa Ngai. Ngai nĩ etĩkĩrire gũkinya ũhoro ũcio mũico, na rĩrĩa ndathire na mbere na kũhoya mũno, Ngai nĩ etĩkĩrie kũndaihanĩrĩria nake. Ona akorwo thĩinĩ wake no agĩtũraga na bitterness. Nĩguo. Nĩ atũraga thutha ũcio tondũ nĩ ahũraga thimũ. Hena ũtungata ngwendaga tũcemanie nĩgetha tũbange. Ngamwĩra ndĩ kũnene mũno. Rĩu ngĩambia gũtuĩka busy. Nambia kũmũ-avoid biũ. Ngĩambia kũmũ-avoid. Ngĩambia gũtuĩka busy, ngĩambia gũtuĩka ndironeka o nginya rĩu ũmũthĩ ũyũ. Tũgĩtuĩka rĩu gũtirĩ handũ tũkoragwo nake, gũtirĩ handũ tũtungatithanagia, gũtirĩ handũ tũcemanagia, na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ Ngai ũhonokagia andũ ake na ageka andũ ake maũndũ mega. Amen. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai arahire kiugo kĩrĩa arahire gĩa gũka kwaria gũkũ rĩ, nĩ ndĩraiguire ũhoro ũcio ndaheo meciria-inĩ makwa, na nĩkĩo ndĩraiguire nĩ ngũnyitithania ũhoro ũcio ndaria na kiugo kĩrĩa Ngai ahete, nĩgetha hingũre mũndũ ũyũ maitho, nĩgetha amenye matukũ marĩa tũrĩ, na amenye ti andũ othe angĩ trust igana kwa igana, either nĩ mũnabii, either nĩ mũtungatĩri, no nĩ wega mũndũ agera athimage roho. Ona niĩ ndĩ Reverend Jane ũranyona haha, ũgĩũka kũrĩ ni ndĩmeraga hoyagai, na nĩ ma niĩ ona aingĩ manjĩraga niĩ Reverend ona ndirabatara kũhoya, ngũthikagĩrĩria ngaigua Ngai thĩinĩ waku. Na niĩ Reverend gũka kũrĩ gũtirĩ mũndũ no mwe njũragia, no nĩ njiguaga nĩ Ngai wandongoria na ndehe kũrĩ we. Koguo ũguo nĩguo ngũmwĩra mũthiĩ na mbere na kũhoya na gũthima maroho mothe, tondũ ti roho wothe ũkoragwo umĩte kwĩ Ngai. Maroho mangĩ makoragwo mena morutani mathũku ma kũhĩtithia andũ, marute mũndũ thingu-inĩ. Gatene Saimo ũkore nĩ warutwo thingu-inĩ nĩ mũndũ na wathi wagwa mũtego-inĩ wake, ũgĩcoka kwĩrora maũndũ marĩa ũreka na kwa ngoma gũtirĩ, ũtũrĩte wĩ mũthingu. Na nĩguo nderaga Ngai kuma ndĩ mũirĩtu, nĩguo ndũrĩte ndĩ mũthingu, ndũrĩte ngwĩtigĩrĩte. Rĩu rĩrĩa mwathani mĩaka ĩkinyire hau rĩ, rĩu nĩguo ngũgĩka maũndũ mangĩ. No nĩ ngũtĩĩa Ngai nĩ tondũ wa kũndeithia gũkorwo ndĩiguĩte mũno, na nĩ tondũ wa kũmũhoya nĩ andeithirie, na nĩ ahatũrire mũtego-inĩ ũcio, na no ngĩiguaga no agĩtegaga angĩ. Aya. Ĩĩ. Tondũ nĩ akũmateganga. Ĩĩ, nĩ ategaga angĩ. Ĩĩ, tondũ andũ nĩ maragia. Ĩĩ, nĩguo. Ta rĩu ona kanitha-inĩ ũgakora kwĩ mũndũ wa gũkora. Niĩ tani nĩ ngoragwo nĩ aingĩ. Ũkaigua mũndũ anjĩra niĩ ndĩrenda ũndutĩre igongona rĩa kũnyamũrania na mũndũ fulani. Tondũ tũkoretwo nake mĩaka 2, tũkoretwo nake mĩaka 3, tũkoretwo nake mĩaka 5, na anyitire kĩũndũ itamenyire. No kaigua mũndũ ũcio nĩ itamũrĩtie nũ, nĩ anjĩra niĩ Reverend ndigũkũhitha nũ, nĩ ng'ania. Koguo hitho-inĩ ya ũtungata rĩ, Nĩ tũkoragwo na hitho nyingĩ mũno na andũ mena kĩrĩro mũno. Ũgakoraga mũndũ ũcio nĩ mũtungatĩri, nĩ ndungata ya Ngai, no nĩ ekorire mũtego-inĩ ũndũ ato Atoĩ. Ũndũ atoĩ. Nĩguo. Koguo andũ a Ngai, nĩ ihinda rĩa kwĩigua mũno, nĩ ihinda rĩa kwĩmenyerera mũno. Nĩguo. Na ũkoraga angĩ maragwa mĩtego-inĩ ya andũ acio marauga nĩ a Ngai nĩ ũndũ wa wĩtigĩri. Ĩĩ nĩguo. Ĩĩ, na ũgakoraga wĩtigĩra. Ona atumia rĩ, to athuri Nĩguo. magũithagia atumia, ona atumia nĩ ũkoraga. Ĩĩ nĩguo mekuo. Ĩĩ, ta rĩu ndĩrarĩ na case ya mũtungatĩri ũngĩ mũndũrũme ndaikarĩte mũno, no arauga nĩ ekwĩita tondũ etwo nĩ mũtumia gwake na amwĩra maroho marĩa arenda arute me nyũmba. Na mũndũ ũcio wa Ngai athi kwa mũtumia ũcio rĩ, tondũ erwo ndũgũka kanitha-inĩ tũhoere kanitha-inĩ, mũtumia amwĩra ĩhĩ, maroho macio mekũ? Me nyũmba. Me nyũmba. Na nĩkĩo thũire biũ gũthiĩ nyũmba niĩ, Nĩguo. Tondũ onani he mũndũ ũkoretwo akĩnjĩta nyũmba na nĩ mũndũ ndakĩrĩ na mũtumia. Au. Na mũtumia wake nĩ athire, na no aranjĩra nĩ ngũgwĩkĩrĩra ngari maguta ũke. No rĩu Ũkanjĩta twĩna bishop tũthiĩ. Rĩu ndingĩthiĩ ndĩ wika. Rĩu ingĩgwĩta we na njĩte nginya producer na tũthiĩ na bishop tũmũkore. Ĩĩ. Na rĩu mũndũ ũcio ũkaigua nĩ aranjĩra ngathi ndĩ wiki. Eh, nawe mũndũ ũyũ kaga thoni atĩa? Mũndũ ũcio nĩ anjĩra atĩrĩrĩ, Ĩĩ. ngamũrute maũndũ ekĩrĩtwo mwĩrĩ. Ihi. Ĩ nĩwaigua atĩ ngamũderivĩre nyũmba na ngamũderive ndĩ wiki. Ngai nĩmageraga gacĩra karĩa. Rĩu ndĩraria ũhoro ũyũ nĩgetha rĩrĩ Saimo, Ĩĩ. andũ mamenye matukũ marĩa tũratũra. Nĩguo. Andũ mangĩaga gũtuĩka ahoi na mage roho wa gũkũrana Nĩguo. na mage gũtongorio nĩ roho mũtheru wa Ngai, atĩ o kũrĩa wetwo ũgateng'era. Nĩguo. Tondũ nĩ aranjĩraga niĩ gĩcunjĩ kĩrĩa ũkwenda. Eh, na nĩ kũrĩ mũhunjia ũngĩiguĩte ũguo agateng'era taki. Githĩ ndwona? Ĩni. Gĩcunjĩ kĩrĩa ũkwenda nĩkĩo ngwĩka atĩa. Nĩguo. No ũke ũndungate na ũke wĩ wika. Ĩĩ. Reke ngĩtige na icio tondũ ndingĩgĩthiĩ. Rĩu ũyũ mũtungatĩri arauga nĩ ekwĩita tondũ atũrĩte ũthingu-inĩ. Nĩguo. Na Saimo akoragwo arĩ ruo rũnene mũno. Nĩguo. Ũtũrĩte ũthingu-inĩ na ũtũrĩte Ngai-inĩ, gũgacoka gũgakorwo kwĩ mũndũ wa kũruta Ĩĩ nĩ ma. ũthingu-inĩ wa Ngai, mũndũ ũrenda gũcenjia ũrutani wa ũrĩa we wĩtĩkĩtie. Nĩguo. Mũndũ ũcio kĩrĩa kĩratũma ende kwĩita rĩ, Ĩĩ nĩguo. tondũ mũtumia ũcio athiĩ gwa mũtumia ũcio rĩ, akorire arugĩirwo mũno, kĩrugĩrwo ngũkũ, kĩrugĩrwo kĩrĩa gĩothe atungatĩri. Rĩu atungatĩri nĩ mahenagĩrio na indo ingĩ ciĩho. Akorwo tũrugĩirwo wega mũno. Ĩĩ. No mũndũ ũcio rĩ, arĩa na anyua rĩ, tondũ nĩ mũciĩ wa mũndũ, Kimenya bas no. athire akĩhinga ngĩti wega Eh. ĩrĩa ya nja. Ĩĩ nĩguo. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, mũtungatĩri ndakĩingĩrie na ngari ĩ thĩinĩ, ngĩti nĩ yarokwo wega, na agĩcoka rĩu akinya nyũmba agĩkĩhinga mĩrango yothe, na nĩ akĩhotire gũkĩgũithia ndungata ĩno ya Ngai. Nĩ magianire o nginya akĩmũgũithia, na thutha wa kũmũgũithia mũtungatĩri ũcio nĩ aremenire mũno, aremena na araigua kaba gũkua handũ ha gũtũra muoyo. Na rĩu nĩguo tũrakĩmwĩrire, gũkua tiyo solution. Nĩguo. Tondũ wa mbere ũgũkua ũgĩthiĩ kwa ngoma, Nĩ ma. tondũ ti wendo wa Ngai mũndũ kwĩruta muoyo. Tũrakĩmwarĩria na tũramwarĩria na nĩ tũkoretwo tũkĩmũkinyũkithia Nĩguo. njĩra iria ekũgerera, makinya marĩa ekuoya nĩgetha Ngai amuohere na Ngai amũrekere na nĩgetha gĩthamiri kĩu kĩũru kĩehere thĩinĩ wake. Ĩĩ nĩguo. Koguo andũ nĩ maragerio na andũ nĩ marareherwo morutani matarĩ ma Ngai. Very true. Atungatĩri nĩ makoretwo makĩgerio, atumia nĩ makoretwo makĩgerio, no ithuĩ twĩragwo tũrĩ ahũthũ. Ĩĩ nĩ ma. Ĩĩ, rĩu koguo mũndũ oka harĩ wega kwĩra mũtungatĩri, niĩ ona hewe ũcio ũranjĩtaga aranjĩraga niĩ ndĩ ngari ĩ haha, Nĩguo. na ngari ĩno njugaga ngahandĩra mũtungatĩri. Na kwĩra na Ũka ũndute indo ici ciĩ mwĩrĩ ũnengere kĩ. No rĩu warora thĩinĩ wa roho wa Ngai ũkona atĩrĩrĩ, gacĩra karĩ mũndũ wekĩte atĩa. Nĩguo. Gacĩra Ndakũrĩ karĩ kũrĩ mũndũ ũngĩmĩhiũkĩra na mĩtũkĩ Ai, mĩhiũ. ai, ai, ai. Ĩni mũno ũgakora mũndũ nĩ athire agwa. Na rĩu wona wagwa Saimo, gũgacoka kwĩ Ngai nĩ process ningĩ ĩngĩ Nene na nditũ. Na makinya maingĩ mũno wacoka na thutha. Koguo Ngai nĩ egũtũteithia rũgendo-inĩ rũrũ. Ĩĩ nĩguo. Na nĩkĩo Ngai andũmĩte ihinda rĩrĩ kĩmera-inĩ gĩkĩ nĩgetha ndeithie andũ a Ngai Ĩĩ nĩguo. na ndĩmarĩrie na ndĩmateithie ma kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa, nĩgetha ndĩmere mahinda marĩa tũrĩ nĩ moru na mena ũgwati. Ĩĩ nĩguo. Mũndũ ndakeikie mũtego-inĩ akĩonaga, ona kana wĩ thĩna-inĩ, ona kana ngari ĩyo ndũrĩ Ĩĩ nĩguo. wĩtwo atĩ ũrute mũndũ indo mwĩrĩ nĩgetha akũne ngari. Eterera Ngai ũrĩa mũheani Nĩwe ũheanaga. Na ũhunjie injiri ya metarĩ ndukanu. Ngai akuonera kĩhoto no agakũhe. Nĩguo. Rĩu koguo nĩ tũkoretwo tũkĩgererwo maũndũ maingĩ ũtungata-inĩ ũyũ. Nĩguo. No mũndũ atuĩka mũhoi na mwendi Ngai na mũthaithi Ngai, nĩ kũrĩ Ngai ũtegũragĩra andũ mĩtego. Ndakwĩra ũguo, ndakwĩra ũguo, ona ũcio ũcio ũrenda kwĩyũraga rĩ, Ũngĩrũthĩrĩria wega prayer life yake rĩ, ĩna handũ ĩtigĩtie. Tondũ Ngai rĩ, Ngai nĩ ahatũraga mũndũ mũtego-inĩ ta ũcio. Nĩguo. Ĩĩ, nĩ Hena rĩrĩ kwĩrigwo. He kwĩrigwo. To ta rĩu niĩ rĩ, githĩ ndũigua nĩ ndĩretwo ngaruta indo mwĩri. No ĩni, no nĩ already nĩ ũramenya harĩa heki. Na ndĩmwĩrĩre ngari. Ĩĩ, no nĩ ũramenya harĩa hena mũtego. Gĩcunjĩ kĩrĩa gĩothe ngwenda ndĩmwĩre na ndikamũhithe. No ndahoera ũhoro ũcio rĩ, Ona hatirĩ roho. ngĩigua hena mũtego. Nĩguo. Wa mbere mũndũ ũyũ rĩ, ona njĩra thi ndĩ wika. Na njĩre andũ nĩ wega rĩrĩa mũndũ arathiĩ ũtungata. Ĩĩ tiguo. Athiĩ wika. Nĩguo. Nona tari ũguo tũtingĩaga gũgĩtungatĩra arũme. Nĩguo. Tũhetwo tungata nĩ Ngai. No rĩu niĩ rĩ, ndiagĩrĩirwo Simon nĩ kũingĩra kwa mũndũrũme ndĩ wika. Imagine. Ndĩna mũthuri, ingĩthi nake. Ingĩigua mũthuri wakwa ndarakĩoneka, ndingĩaga Simon njuke nguoe. Ndingĩaga ona mũndũ kanitha-inĩ, mũthuri wa kanitha kana mũtumia wa kanitha ingĩoya. Tũthiĩ nake. Mahĩtia marĩa manene mũno andũ mareka nĩ kwĩhoka andũ igana kwa igana. Number 2, andũ nĩ magĩte kwĩigua. Ũgakoraga mũndũ areikia mũtego-inĩ o akĩonaga. Tondũ ndũngĩnjĩta ũnjĩre njũke ndĩ wika, njage gwĩciria ta mũndũ. Very true. Ta rĩu he mũirĩtu okĩte gũkũ nĩendaga kwĩitũrũra ngĩmũingata. Akĩnjĩra niĩ twacemanirie mũhunjia fulani TV-inĩ. Akĩnjĩra tũcemanie taũni, twathiĩ rĩ, akĩnjĩra twethe handũ tũngĩhoera. Kai. Twathire rumu. Taũni. Imagine. Tũkũhoera rumu? Ĩĩ, tondũ mũtingĩkĩhoera mũkawa-inĩ. The rest is history. Mũndũ ta ũcio, what are you telling me? Ngwĩciria onake thĩinĩ wake nĩ akĩendaga, na thĩinĩ wake nĩ akĩmenyaga ũrĩa gũgũgĩthiĩ. Rĩu ndikuga atĩ mũtungatĩri, ona atungatĩri arĩa makoretwo magĩtegwo, tondũ ona athuri atungatĩri arũme nĩ makoretwo magĩtegwo mũno. Niĩ naguo ndĩ mũtungatĩri rĩ, ndiagĩrĩirwo nĩ gwĩta mũtungatĩri gwakwa oke e wika. Kona atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũgĩciria akorwo tiwe ũrenda kũgwa mũtego-inĩ rĩ, niĩ ndĩrathiĩ ndĩ wika nĩkĩ? Very true. We wĩ mũthuri mũtungatĩri rĩ, ũretwo kwa mũtumia ũgathiĩ wĩ wika nĩkĩ? Nĩ ũru ta imagine. Ũgĩkoraga mũthuri mũtungatĩri nĩ athiĩ ahingĩrwo thikũ ta 3. Ima. Na atige gwĩtagwo ũtungata, akarute ndaimono nyũmba. Ona he mwanake wacĩte rũgano gũkũ ĩ, no arĩ very innocent. Atwarĩtwo nĩ tata wa kanitha fulani haha Dandora. Kanitha ĩyo mathi kesha rĩ, nĩ ya mũtumia. Mwanake ũcio athiĩte gwĩkwo deliverance, na nĩguo atwarwo nĩ tata wao. Nĩguo. Rĩu rĩ, arĩkia makĩrĩkia kũhunjia rĩ, kesha ũrĩa ũthiraga rĩ, mũtumia ũcio akiuga nĩ arenda gũtigwo na mwanake ũcio, tondũ Ngai nĩ amuonia ena gathabarĩ kanene mũno. Nĩguo. Rĩu magĩthiĩ nyũmba, deliverance ĩgĩkĩambia. Haiya. Reke deliverance ũguo. Rĩu mwanake agĩgoka kwĩrealize rĩ, na ũguo uga nĩ ũhoro wa ma, tondũ ta rĩu mwanake ũcio anjĩraga mũtumia ũcio arutaga wĩra wa kuoha tũmwana. Ngai. Na the moment akuoha, nĩ ũgũikara kũu ta mwaka ũmwe ũtarĩ wemenya. Atĩ atĩa? Agacoka gũkũingata. Ona mũndũ ũngĩ. Ona mũndũ ũngĩ. Ona maũndũ macio mekuo. Ũhoro ũcio wĩkuo. Na niĩ ngiuga wĩkuo Simon rĩ, nĩ ndĩramenya ũrĩa ndĩrauga. Wa mbere ndamba ndakũhe nani. Number 2, nĩ ngoretwo ũtungata-inĩ. Na nĩ ngoretwo ngĩreherwo mũno kesi icio. Ũgakoraga mũndũ nĩ ahũthĩrwo rĩrĩa akenjiria rise, nĩ agakorwo gũthiĩ, gũgakorwo gũthiĩte mũno, na akorwo athũkĩirio mũtũrĩre mũno, na ahũthĩrĩtwo mũno. Koguo nĩ ngwĩra andũ aya meigue mũno, mahoe mũno, maikare Ngai-inĩ biũ, Ngai amahe roho wa gũkũrana. Tondũ Simon ũtarĩ na roho wa gũkũrana, a discerning spirit, ũngĩaga ĩyo, ũgũaga mũtego-inĩ ũrĩa wakinyĩrĩra. Tondũ o ũrĩa wagwĩta ũgathi. Very true. O ũrĩa wathi gũkwarĩrio, wĩ mũhũtu ũgathamia kanua ũkarĩa. Nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũtest roho o wothe. Tondũ ti roho o wothe ũkoragwo umĩte kwĩ Ngai. Koguo andũ nĩ mahenetio, andũ nĩ mategetwo, andũ nĩ mategekete mũno. No akorwo nĩ gũkũgĩa andũ mekwĩigua, na matuĩke andũ ahoi, na Ngai amahe roho wa gũkũrana, nĩ mekũmenya tondũ biũ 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 biũ, na nĩguo twĩranaga na mũthuri wakwa. Biũ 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 ndĩmwĩraga atĩrĩ, nake akanjĩra. Ta rĩu ũguo no ndĩmwĩre ndetwo nĩ mũtungatĩri nyũmba gwake ngamũtungatĩre wika, kana mũndũ. Ndũngĩthiĩ. Mũndũ fulani anjĩte njĩra enda thiĩ nyũmba. Ona we mwenyewe one bishop rĩ, atakĩrĩ kũndũ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ wika. Especially etwo nĩ mũtumia. Nerwo kwĩna nyoka ĩragamba nyũmba. Ndakwĩra na gũkũ bedroom. Na wĩ bedroom. Atĩ ũkomĩrute. Ũkomĩrute. Ndangĩthiĩ. Mũthuri wakwa ekumĩte nyũmba e mũthingu. Egũcoka e mũgũu. Ndakwĩra. Ona age gũcoka. Kana age gũcoka, aingĩrwo. Akwĩra twathiĩ fasting ya thikũ 3. Fasting ya thikũ 3. In fact na gũkĩrĩ makoretwo makĩhenania. Gwakoraga ta rĩu niĩ nĩ ndathiĩ handũ. Nĩguo. Ndatiga ndahenania gwakwa. Ndathiĩ fasting ya thikũ cigana? 3. Kana ũkore rĩngĩ mũthuri nĩ ahenia mũtumia wake. Na rĩu we waigua nĩ fasting rĩ. Wamũhũrĩra ndĩkĩrĩma. Ona thimũ nĩ ngũhoria. Nĩguo. Tondũ ndĩkĩrĩ. Ndĩ kĩrĩma. No nĩwe ti kĩrĩma kĩa Ngai na ti kĩrĩma kĩa mahoya. Irĩma nĩ nyingĩ irambatwo. Mwĩigue mũno. Nĩ tondũ namba nene ĩrenda gũtũrigithania na Ngai witũ. Namba nene ĩrenda gũtũruta kĩrĩkanĩro-inĩ kĩa ũthingu. Namba nene ĩrenda kũgarũra ũrutani. Tondũ nĩ wĩiguaga mũndũ ũcio okoka nĩ ũraigua agĩkwĩra ati ũru. Na makona ihoto ĩ. Na maandĩko. Na maandĩko. Niĩ Simon hewe wanjĩrire atĩrĩrĩ, ndigathinge mũno nĩ ngũkua. Bas, ona by the way he wanjĩrĩte ũguo. Atĩ gũthinga mũno rĩ, Ngai no akũrage nĩ ũndũ wa gũthinga mũno. Tiguo. Ĩhia hanini nĩguo ũgĩe na ihinda rĩa gũikara gũkũ. Niĩ ndanerwo. Ngĩrwo we reverend ũguo wĩtuaga. Ũikaraga wĩ mũthingu ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũĩ tiga Ngai. Nĩguo. Wana wathinga mũno nĩ ũgũkua. Ngai. Nĩguo. Rĩmwe ĩhagie hanini. At least nĩgetha ũgĩtũre. Nĩguo. Rĩu mũndũ ũcio githĩ ndanyenderie guoya. Nĩakwenda. Nĩ rĩ mũndũ wa ngoro hũthũ na kĩrĩa na ũtarĩ na wĩtĩkio. Mũndũ ũtarĩ na wĩtĩkio githĩ ndekũgwa ndagakue. At least ũkĩhihe hanini nĩgetha ndũgagĩkue. Na mũndũ ũcio nginya arakũhumbũrĩria maandĩko. Ndakwĩra. Agakwĩra watuĩka mũthingu mũno nĩ ũgũkua. Ti ũru maũndũ mangĩgwĩka twĩ thĩ ĩno. Mwĩrĩ ũyũ nĩ wa thĩ ĩno. Ngai nĩoĩ. Na nĩkĩo akũheire feeling nginya icio. We ndwanyita. Rĩu ũngĩrigwo nĩ gũkora nĩ wanacwo ũranwo na Ngai. Koguo wĩ mũtungatĩri andũ arĩa megũkorwo magĩũka kanitha-inĩ rĩ, ũkũmagaithĩria roho ũrĩkũ? Ũcio. Nĩguo ngoretwo ngĩũria andũ. Nĩ waingĩra kĩrĩkanĩro-inĩ kĩrĩa, nĩ wambie kũigua, nĩ waiguithio nĩ mũndũ na nĩ waigua. Rĩu rĩ, kĩrĩa ndamaigĩrĩra moko makwa rĩ, ngũmagaithĩria roho ũrĩkũ? Roho ũrĩa okorwo wĩna roho wa njohi nĩguo wamahe. Nĩ ndwamagaithĩria. Wĩna roho wa ũtharia nĩguo ũkũmagaithĩria. Na rĩu ũhoro ũyũ wa ũtharia rĩ, ũgũka nginya ũtonye gwaku. Very true. Roho ũyũ ũkinyĩre nginya rũciaro rwaku. Koguo andũ memenyerere mũno na matige kũheneka na kwĩrwo atĩ ti ũru. Na nginya mũndũ araheana maandĩko. Mũtikahĩngĩcwo na kiugo kĩa Ngai. Nĩguo. Aca, na mũtikarutwo morutani-inĩ ma Ngai. Nĩguo. Marĩa magĩrĩire. Ũrĩa ũĩ Ngai ikara ũguo. Na nĩkĩo Simon ngwĩrire niĩ ona mũndũ angiuga atĩa. Ona angiuma kũ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩnduta ũrutani-inĩ. Nĩguo. Ũrĩa ngoragwo thĩinĩ waguo. Ũhoro-inĩ wa ũthingu. Okay, ndirĩ igana kwa igana. Mũndũ no agwe tondũ nĩ mũndũ. No Simon ngĩkagwa. Nĩ ngũrigwo ka Ngai ekũ. Nĩguo. Nĩ ngũrigwo ka Ngai andigĩte. Nĩ ngũrigwo ka Ngai ekũ. Ũngĩheo roho wa gũkũrana na wĩ mũthingu tondũ maandĩko maugaga ũthingu ũkĩaria Ngai nĩaiguaga. Ũthingu ũgĩtana Ngai nĩaiguaga. Ũngĩhoya Ngai no mũũrie. Ngai njĩra ĩno nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũgera. Ĩ tondũ maandĩko maugaga kiugo gĩaku nĩ ũtheri, nĩ tawa, na nĩ ũtheri ũrĩa ũmũrĩkagĩra makinya makwa. Ũngĩgĩtĩkĩra gũkorwo na kiugo kĩa Ngai we ũtekũhĩngĩcwo nĩ mũndũ, gĩtuĩke ũtheri na tawa wa kũmũrĩkagĩra makinya maku, ndũrĩ hĩndĩ ũkaigua nĩ ndĩragũire. Nĩma nĩma. Ndũrĩ hĩndĩ ũkaigua nĩ ndĩrategirwo. Nĩ tondũ ũtanagwa Ngai nĩ ahiũhaga gũteithũra mũndũ wake. Actually ndikana nĩ maandĩko maugaga ũrĩrai mũcukani nake nĩ akũmũrĩra. He mehia mamwe. He mehia mamwe ũtangĩmahotona na thiomi. Tiga kũmorĩra. Ta rĩu thaa ici kwaria ma niĩ ndĩ ta Simon atĩ njuge atĩ nĩ nguoya mũhiki twĩhingĩre nake gũkũ ndĩ mũhonoku. Amenya. Ndingĩgwa magerio-inĩ. Nĩguo. Ngũgwa tu na Ngai atigwe Ngai. Na Ngai atigwe Ngai. No ingĩũrĩra ũndũ ũcio mehia macio nĩ ndamorĩra. Nĩguo. Ũguo mehia mamwe na waganu ũmwe nĩ wa kũrĩra. Nĩ wa kwĩyendera. Wa ũkuhĩrĩria no nginya ũrĩgwa. Tiguo. No ũgakora atĩrĩrĩ tondũ mũtungatĩri nĩ agana. Na athiĩ uga Ngai aranjĩra na andũ magakĩamũkĩra. Nĩwona. Ũgakora mũndũ nĩ aratha. Na ndĩmere ũndũ ũmwe, atungatĩri acio kwanza ũmenye makorwo matuĩrĩtie ũhoro waku we. Magakũmenya. Makũmenya agatuĩria thiĩ ũnduĩrĩrie ũrĩa na wamenya kwao. Kwao nĩkũ? Gwahanaga atĩa? Agoka kanitha-inĩ. Ngai nĩ aranyonia. Agakũrathĩra atĩ nĩ gũkũrathĩra. Harĩa thutha he mũndũ kwao wĩna pressure. Nĩguo. Na umĩte hana kwao kũhana ũna na nĩ kũrĩrĩria. Ũkaumĩra harĩa ũtakorwo ũkĩrĩraga. Akũigĩrĩra moko ma. Andũ memenyerere mũno. Nĩguo. Tondũ mũndũ akorwo nĩ mũnabii wa Ngai kana nĩ mũtungatĩri acoke eyethere ũndũ ũngĩ tondũ nĩguo kũrĩ ihinda rĩrĩ eyethere kibari kĩngĩ eyethere mahinya mangĩ arĩraraga akĩnyua na agakũigĩrĩra moko sande. Nĩma nĩma nĩma. Arĩtharagia na agakũigĩrĩra moko sande. Rĩu njĩre andũ atĩrĩrĩ to andũ a kanitha mũndũ ũcio aragaithĩria kĩgongona gĩkĩ kana roho ũyũ no nĩ kĩgongona kĩritũ mũno wahanda nginya kwĩ rũciaro rwaku. Very true. Koguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa andũ mareka memenyerere mũno meigue mũno. Na ũndũ ũyũ Simon rĩ nĩguo ũrarehe irumi ingĩ tũrerwo tũbunje kanitha-inĩ Magongona mangĩ tũrerwo tũmomore kanitha-inĩ ũkarigwo gũteithia mũndũ atĩa. Niguo. Tani Saimo ti ũmwe kana erĩ kana atatũ kana ana. Mũndũ agoka akanjĩra atĩrĩ, niĩ reverend rĩ, niĩ he mũndũ ndendanire nake. Na ngĩendana na mũndũ ũcio rĩ, niĩ ndeciragia nĩ mũndũ wa kawaida. No mũndũ ũcio rĩ, arĩ mũtungatĩri. No niĩ ndiamenya. No ta inyuĩ rĩu gwa kũrinũ rĩ, tondũ ũcio arĩ mũkũrinũ rĩ, no rĩu mũtumia ũrĩa ũranjĩra rĩ, ti mũkũrinũ. In fact mũtumia ũcio anjĩraga ona nĩ anyuaga. Na hĩndĩ ĩmwe anyuĩte inũkĩte akĩenda gũkinywo nĩ ngari, mũndũ ũcio wa Ngai nĩwe wamũhonokirie. Na akĩmũrora ũguo akĩmwĩra thengiũ mũno mũndũ wa Ngai, na agĩthiĩra atĩ ndoĩ ũrĩa gwathire hĩndĩ ĩngĩ magĩcemanio na mũndũ ũcio. Nĩkĩo ndĩraiga andũ meigue mũno, tondũ kwĩna maroho maingĩ mũno mararuta wĩra. Yes. Na maranĩria, ĩ nĩ wakinyire, ĩ mũthenya ũrĩa ndakũhonokirie kĩ kĩ kĩ, nĩ tũcenjanie namba. Na thutha wa gũcenjania namba rĩ, magĩkĩendana, makĩambia gũcemania, kũrĩanĩra. Nĩwona ona kũrĩanĩra gũkũ na kũnyuanĩra gũkũ ti kwega, ti kwega, kwĩ ũgwati mũnene mũno, nĩ kũririkanĩrwo gũthondekaga na maũndũ gwĩtĩkanagĩria. Nĩguo. Nĩ ekorire moko-inĩ ma mũndũ ũcio. No thutha wa gũikara nake me ndũgũ rĩ, nĩguo acokire kũmenya arĩ ndungata ya Ngai. Nĩ mũtungatĩri, ena nginya kĩgongona, na ena bamĩrĩ. No nĩ aramwĩra niĩ nĩ Ngai wa andũ makũrĩ we. Rĩrĩa Ngai andũmire kũhonokia gĩkuũ-inĩ, ndarĩirio na mũgambo. Nĩwanyita? Na mũndũ nĩaigue na bamĩrĩ. No nĩ arĩirio na mũgambo, nderwo atĩrĩrĩ, we wĩ wakwa. Ni kai mũndũ ũrĩa ũkandehera ndũmĩrĩri ta ĩyo tondũ agatũngana na mbara ya mwĩrĩ. Ya mwĩrĩ rĩu ĩyo ti yake. Nĩwanyita? Rĩu na mathi na mbere na gũikara me ndũgũ ya kĩwendo rĩ. Mũndũ ũcio, mũtumia ũcio rĩrĩa amenyire ũrĩa arĩ ndungata, arĩ ti mũhi, arĩ single, arĩ single lady. No ndakĩrĩ mũkũrũ, no nĩ akĩrĩ na kana Na kamwe. single nĩ magwaga magerio-inĩ mũno. Ma, Tondũ nĩ rĩngĩ akoragwo ndĩmahoyagĩra. aikarĩte mĩaka mĩingĩ atarĩ na mũndũ. Ma ndĩmahoyagĩra. Single. Nĩguo. Na kũmabunjĩra magongona, kĩrĩa kĩanagiria mahike, niĩ ndĩrenda mahike. Nĩguo. Niĩ ndĩrenda andũ a Ngai maheo athuri. Nĩguo. Mehere mĩtego-inĩ ĩngĩ makoretwo me thĩinĩ wayo. Nĩguo. Rĩu rĩrĩa amenyire mũndũ nĩ ndungata ya Ngai rĩ, na akĩmenya na mũtumia rĩ, githĩ we korwo nĩwe ndũgũkĩambĩrĩria gũkĩehera. Mũndũ ũyũ akĩehera. Nĩguo. Madamu ũyũ akĩehera. Na akĩigua ndekwenda gũtwarana na mũndũ ũyũ rĩngĩ. Tondũ nĩ aiguire guoya wa maguta ma Ngai. Nĩ aiguire ndegũtwarana na mũndũ ũyũ. Ena mũciĩ wake na nĩ mũthĩnjĩri Ngai. Na rĩrĩa eherire biũ, mũndũ ũyũ amenya nĩ amweherera biũ rĩ. Rĩu ũcio arokĩte atĩ ndĩmwĩre ngũmũteithia, tondũ mũndũ ũcio amwĩrire ndũgateithĩka kuma rĩu nginya ũgakua. Ndũrĩ mũndũ ũkona ũgakũhe wendo ta ũrĩa niĩ ndĩrakũheaga. Ndũkona mũndũ wa gũkũhikia, gũtirĩ kĩndũ gĩkarũma moko. Mũndũ ũcio atĩ akĩmũruma, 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 akĩmũruma ũrĩa ũtarĩ wona. Rĩu arokĩte kũnjĩra atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mothe arumirwo namo amonete na maitho. Gũtirĩ mũndũ atĩ mumanagia haha nginya harĩa. O moyana na mũndũ ũrĩa moyana nake akaigua ndaramwenda. Tondũ nĩ erirwo ndũrĩ hĩndĩ ũkona wendo ta ũrĩa ndakũheaga. Nĩguo. Mũndũ ũcio athĩnĩkĩte, agathĩnĩka wĩra-inĩ, agathĩnĩka mũtũrĩre-inĩ, mĩaka no gũthiĩ ĩrathiĩ ndarĩ ahika. Nĩguo. Rĩu anyo nĩguo aranyonire gũkũ, arokĩte kũnjũria atĩrĩrĩ, ingĩka atĩa? Na nĩ ũrĩa ndingĩmũcokerera. Niĩ ngoretwo ngĩherera Ngai. Nĩ gũkorwo na ndungata ya Ngai itekũmenya. Ngorwo na ngakorwo na mũthĩnjĩri Ngai itekũmenya. Koguo na Ngai nĩ ateithia athĩnjĩri. Na ndungata cia Ngai ona niĩ ndĩho. Ũhoro wa kũgũithagia andũ mĩtego-inĩ. No ĩyo ti ndungata ya Ngai. Ĩyo nĩ ndungata ya ngoma. Ena maroho, ena mũthĩinĩ wake. Tugaga atĩrĩrĩ, Reverend. Ta rĩu rĩ, ingĩrũgama haha njuge ndĩ caitani rĩ, andũ matingĩnũmĩrĩra. Nĩguo. Andũ methaga, ta rĩu ona ũcio ti mũkũrinũ ũngĩrora wega, nĩ mũkũrinũ wa kwĩyoha kĩremba. Tondũ nĩ aramenya mũndũ ena kĩremba nĩ ehokagwo mũno. Akona rĩu no njohire kĩremba njoke hũthagĩre mahinya mangĩ. Ndĩna ma biũ biũ 100%. Mũtungatĩri wĩhokete Ngai na ahoyaga Ngai nama, ndangĩka mĩtugo ta ĩyo. Nĩguo. Rĩu ũyũ nĩ mũndũ wa gwĩtukania na mahinya make. Agacoka hitha Ngai-inĩ. Na mahũthagĩra mahinya nginya moru ma kũnyita andũ. Rĩu akanyita mũtumia ta ũcio. Rĩu no njikaga ng'ano ta icio gũkũ ngaigua. Ta rĩu he rũgano ndekire ĩ. Oro mũkũrinũ. Nĩ etuĩte mũhunjia. Andũ a kanitha yake rĩ, erĩ rĩ, makenda kũhikania. Nĩwanyita? Nĩguo. Rũgano rũu rwĩ hau. Rĩu mũirĩtu rĩ, magakĩrwo nĩ mũgũka ĩ. Nĩgetha ngĩmũhoere. No rĩu mũirĩtu athiĩ ika. Mũthenya wa gũthiĩ rĩ, akũmahĩngĩca ĩ, mũirĩtu agekora rumu. Na mekora marĩ airĩtu acio? Erĩ. Ĩ. No akĩona rĩu maũndũ marĩa magwĩkĩka kũu. Nĩwanyita? Na ũhoro ũcio wagĩthira rĩ, mũirĩtu nĩ agũcoka akĩhike. No rĩu matigwĩka ũhiki, magũthiĩ makoyana. Rĩu nĩmokĩte gũcia rũgano rũu gũkũ. Ta njĩra biũ biũ nĩ mũkũrinũ ũrĩkũ ũrũgamĩte Ngai ũngĩ Ngai nĩ ũngĩka mĩtugo ta ĩyo. Gũtirĩ. Ĩno nĩ maũndũ mahũthagĩra. Na Simon wĩtĩkie maũndũ maya mekuo rĩ, nĩ tondũ twĩ ũtungata-inĩ na tũtikuga andũ matigoke nĩ moke biũ. Niĩ hewe wĩrĩga gũka. Nĩguo. Na ekire ũhiki wa kanitha. Ĩĩ nĩguo. Na anjĩrire mũtũrĩre wake nĩ wathũkire na ũgĩthũka na ũgĩthũka. Ĩĩ nĩguo. Tondũ nĩ orio nĩ mwanake. Na mabanga ũhiki. Nĩguo. Na merana nĩ mekũhikania. No haha ũhiki ũtanakinya rĩ, mũtungatĩri wao no mũkũrinũ ũrĩa ũramanyitithania Nĩguo. Akĩra mũirĩtu atĩrĩrĩ, niĩ nĩgetha ngũnyitithanie ũtanahika, tondũ mũirĩtu ũcio rĩ arĩ mũirĩtu mũthingu, arĩ mũirĩtu virgin. Na rĩu nĩ ũĩ ona niĩ ngĩhika mũtungatĩri wakwa nĩ anjũririe hĩndĩ itũ tũkĩhika Saimo rĩ, gũtiahanaga ta rĩu. Nĩguo. Ũhoro wa ũthingu nĩ wekĩrĩirwo mũno. Ĩĩ nĩguo. Na mũtungatĩri wothe ithuĩ tũkĩhika nĩ wetagwo obici nĩgetha akũrie rĩu tiga mwanake ũyũ rĩ, nĩ ũrĩ wakorwo na mwanake ũngĩ. Koguo wĩ virgin biũ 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 wĩ virgin, na hĩndĩ gũtirĩ na mawaganu ma mekuo. Nĩguo. Mũndũ ũcio ngakĩmwĩra ii, tondũ nani no ndoririo na ngiuga ii. No ũyũ ũrokĩte rĩ, mũtungatĩri akĩmũria nĩ ũrĩ wakorwo wĩ wendo-inĩ hĩndĩ ĩngĩ. Mũirĩtu ũcio, tondũ andũ magĩtinda makiuga gũtirĩ virgin, kwĩna matigari ma Ngai. Tondũ ndiakwĩ ũhoro wa mĩaka mĩingĩ mĩhĩtũku. Mũtungatĩri ũcio mama biũ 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 biũ, na nĩ mũtungatĩri mũnene ma biũ biũ biũ, na ndereba ya reverend, ndarĩ ngathĩ ya reverend tani. Amwĩrire niĩ no nginya twambe tũgĩkome nawe. Nĩguo njĩtĩkie. Nĩgetha ngũhingũrĩre mũtũrĩre waku wothe, ngũhingũrĩre irathimo ciaku ciothe, ũgĩthiĩ kũhikio nĩ mwanake ũyũ rĩ, mũtũrĩre waku ũcangarare. Mũirĩtu ũyũ rĩ, ndingĩkĩmenyaga mũthuri ũyũ kana mũtungatĩri ũyũ njĩra ĩrĩa ahũthĩrire. Mahũthagĩra mahinya. Kana nĩ mahinya mau mahũthĩrire. Na no tũkũigua tũingĩre kiugo-inĩ kĩrĩa Ngai ahete. Na mũirĩtu ũcio nĩ etĩkĩrire. Koguo kuma ambure kwa virginity yake nĩ mũtungatĩri ũyũ mũkũrinũ. Kuma mũthenya ũcio nginya thaa ici. Rĩu ona nĩ njĩra ciahingirwo. Mũtũrĩre wake wathũkire, na ũgĩthũka, na ũgĩthũka, na ũgĩthũka. Tondũ ambure kwa virginity rĩ, nĩ agĩire nda. Agĩa nda rĩ, nĩwona mabangĩte ũhiki na mwanake. Koguo na tondũ maũndũ mothe marĩ meke rĩ, ndagĩtĩririe ũhiki. No mũirĩtu agatũra arĩraga. Agatũra arĩraga akarigwo gũkariga nĩkĩ. Ndeo rĩ, nĩ yakĩnenehire na finally nĩ gwakĩmenyekire ndĩarĩ ya mwanake. Na rĩrĩa mwanake amenyire ndĩarĩ yake rĩ, maikara thĩ maranĩrie mũirĩtu nĩ ahingũkire. Akiuga niĩ mũtungatĩri nĩwe wangũithirie mũtego-inĩ. Na akĩnjĩra, na akĩnjĩra, na ngĩkora nĩ ndeka ũndũ ũrĩkũ. Mwanake ũcio no mũirĩtu ũcio aingatire. Na ikĩmwĩra rĩu ũgĩthiĩ kũmũtungatĩria ũcio mwana mũkĩrere nake. Ũmũthĩ ũyũ atũraga agiĩkaga na atũraga athĩnĩkaga. Nĩ kũrĩ andũ mendaga gũtũruta Ngai-inĩ, nĩ kũrĩ atungatĩri mendaga gwĩkĩra gũkorwo na kĩrĩkanĩro gitũ, mĩĩrĩ itũ hamwe nao, nĩgetha matũhandĩre igongona cia gũtũnũha, igongona cia kũdestroy mĩtũrĩre itũ. Nĩ tondũ mũirĩtu ũcio Simon, mũtungatĩri ũcio adestroyire mũtũrĩre wake up to date. Imagine kwaria mawathũkĩria mwana ũcio. Nena mũtumia na ciana. Nake ndakona thayũ. Na na ũhoro ũcio watuira tuirio gwaikara mũirĩtu ũcio nĩaranjĩraga atĩrĩrĩ, ndĩkĩmwĩta mũirĩtu, tondũ nĩ hĩndĩ ena twana twĩrĩ, nĩakĩgĩire kangĩ. Mũtungatĩri ũcio nĩguo ekaga. Ndarĩ ũhiki anyitithanagia atakomete na mũirĩtu. Andũ a Ngai mekũrĩra kũ? Ciana igũkũrĩra kũ? Ngai ndũigue tha. Tondũ mũirĩtu ũyũ athiĩ gwĩkwo office counseling, erwo kĩhiko gĩikaraga ũũ, mũthuri aikaragwo nake ũũ, no mũndũ ũyũ agũtuĩria amenya ndũrĩ mwaganu, akĩenda gũkoma nawe nĩgetha akũnũhe. Akaigĩrĩra kĩgongona mwĩrĩ-inĩ waku ũtakahota gũkĩeherera. Ndaigua ũũ, ndaigua ũũ. Nĩ ruo, nĩ ruo, nĩ ruo. Ũcio atũraga na to ũcio nĩ aingĩ mũno. Waharagania maica ma mũirĩtu Waharagania ũcio maica ma mothe. mũirĩtu ũcio tene na tene. Wamũthũkĩria future. Ai, Wamũthũkĩria that is so future wrong. yake. Na nĩkĩo ũrona ona ithuĩ marageria gũtũnyemerera. Nĩguo. Njikarĩte kĩhiko mĩaka-inĩ ĩyo yothe, mũndũ ũcio Simon agũikia moko, ũrĩa na mũthuri waku ta ngwacĩ ĩmwe thani-inĩ. Ĩĩ, ma ndakwĩra. Tondũ rĩu tuge atĩrĩrĩ, thĩ ĩno niĩ ndikĩrĩ wendo ũngĩ njũĩ tiga wa mũthuri wakwa. Mũndũ ũcio nĩ athiĩ nĩakuonia managĩ na mandũindo ũtarĩ wona. Ndũrĩrora mũthuri waku ũguo ũgathiĩ. Ĩĩ. Na ũmenye rĩu ũrĩa nĩ ekwĩrutanĩria mũno, Ĩĩ. tondũ nĩ aramenya arenda kũhũthĩre o gwa kahinda. O gwa kahinda. Ĩĩ. Arabu nĩ ũraigua nĩ arakwĩra, niĩ nĩ tũtũranie nginya tũgakua. Niĩ ti gũkũgeria ndĩrakũgeria reverend. Niĩ ti gũgũthũkĩria mũtũrĩre. Ngamũria atĩ hau. Hau na ndĩ na mũthuri, Ndĩ na njume mũthuri, gwakwa wewe na ĩ. mũtumia. Ndĩ na ciana, ũrehwo ndĩ wothe. Tũtũranie atĩa? Githĩ ũcio ti mehia, githĩ ti waganu? Na me maandĩko maingĩ mũno. Ũgakoraga mũndũ ũcio arakũhe maandĩko na agagũtũmĩra ũthome. Nĩguo. Rĩu ũngĩheneka nĩ morutani nĩ ũgĩkora nĩ ũranirwo na Ngai na mandaimono marĩa merirwo magoka. Arabu nona mũndũ ta ũcio angĩgũcotha wingĩre box-inĩ yake Saimo, mũciĩ waku nĩ wathũka. Na nĩ kuoha, nĩ kuoha mohaga mũndũ. Ĩni. Ũngĩhĩtia wingĩre box ya mũndũ ũcio, mũgatigana rĩrĩa kenda. Tondũ nĩ gũkuoha kuoha. Nĩ mwagĩa na kĩrĩkanĩro na. And those people they use charm, mahũthagĩra ũrogi na mĩtĩ. Na wĩtĩkie nĩguo rĩ, ta thiĩ Atũmwo 13. Thiĩ Atũmwo 13. Nĩ njĩkĩte ng'ano cigana ũna gũkũ. Ta rĩu he rũgano rũngĩ ndĩrekĩte. Was it last week? Rwa mwanake ũrĩa wana gũkũ maĩ mahiũ. O mũhunjia mũkũrinũ. Agathiĩ akona mũtumia ena mbeca. Agagĩthiĩ akambia kũmũnyemerera ũguo. Agakĩmenya nĩ amuoha. Agathiĩ akamwĩra Ngai aranjĩrire ngũhikie. Mwanake ũcio endete indo ciothe cia mũtumia ũcio, buroti cio. Rĩu rĩrĩa tũrekire rũgano haha, tondũ by the way nĩ ndĩrendaga gũthiĩ maĩ mahiũ, no kũra arorire na arora na ngari ya mũtumia ũcio. Mwanake. Rĩu nĩ mũtumia ũrarĩ haha? Nĩ mwana wake rĩu ũrokĩte. Tondũ nĩ arona rĩu mami nĩ anyaririrwo biũ. Nĩ kũũru, waigua kĩra andũ nĩ kũũru, nĩ kũũru. Mũthuri ũcio arora, na kĩmũndũ gĩkĩ we. Ndũgecirie nĩ tũrĩkanĩtie nawe. Nĩ kũũru. Andũ maga kwĩigua na memenye. Rĩu ona arakorirwo mara discover atĩ ena nginya arĩ nginya na family. Mwanake ũcio. Na nĩguo mũtumia ũyũ mũthuri wake nĩ gũkua kwĩte. Can you imagine? Rĩu ratigire na indo ciake ciothe. Atĩ broti ya mirioni ta 5 marendagia mirioni 2. Oi mai. Hathara Atũmwo 12. Atũmwo 13. 13. Wambĩrĩrie 6 tũharũrũke kahora ũigue ũhoro ũyũ tũraria wĩkuo. Na rĩrĩa matukanirie gĩthama kĩu gũtuĩkania. Na rĩrĩa matuĩkanirie gĩthama kĩu gĩothe nginya Opafo. Magĩkora mũndũ mũragũri wĩ mũnabii wa maheni, Mũyahudi wetagwo Beri Jesu. Ũyũ nake aretwo Jesu. Rekere nyambe hũre screenshot ya ũyũ ndamũigua. Beri Jesu. Na nĩ ikaraga kwa barũthi wetagwo Serigio Paulo. Ũrĩa warĩ mũndũ mũkuũku. Barũthi ũcio agĩta Baranaba na Saũlũ moke harĩ we. Akĩenda kũigua ũhoro wa Ngai. No rĩrĩ, mũndũ ũcio mũragũri wetagwo Elumo, na rĩo rĩtwa rĩu rĩake rĩgĩtaũrwo no ta kuga mũragũri, akĩmehotorera, akĩgeria ũrĩa angĩringĩra barũthi ndagetĩkĩre gwĩtĩkia ũhoro wa Ngai. Nowe Saũlũ ũrĩa warĩ na rĩtwa rĩngĩ Paulo, aiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, akĩmũkũrĩra maitho, akĩmwĩra atĩrĩ, we ũiyũirwo nĩ wara wothe ona waganu, we ũiyũirwo nĩ wara wothe ona waganu rĩ, we mũrũ wa mũcukani, ũtũire ũrĩ ũthũ na ũhoro wothe wa ũthingu rĩ, kaĩ ũtangĩgĩtiga kuogomia njĩra ĩrĩa njĩra iria cierekereire cia Mwathani. Na atĩrĩ, rĩu guoko kwa Mwathani nĩ gũgũkinya, nĩ gũgũkĩrĩire harĩ we. Haha harauga nĩ gũgũkinya harĩ we, na nĩ ũgũtuĩka mũtumumu, wage gũcoka kuona ũtheri wa riũa ihinda. Na kahinda o kau agĩtĩka kuona marundurundu. Agĩitĩka kuona marundurundu. Akĩgĩo nĩ nduma. Agĩcoka gũcangacanga, agĩcaragia andũ a gũthiĩ nake mamũnyitĩte guoko. Rĩki 12. Hĩndĩ ĩyo barũthi ona ũguo gwekwo, agĩcoka gwĩtĩkia, agegete nĩ ũndũ wa ũrutani ũrĩa wa Mwathani. Ikinyia hau. Rĩu rĩ, ũhoro ũyũ tũraria rĩ, nĩ wambĩrĩirio matukũ ma tene. Nĩguo. Mũndũ ũyũ rĩ, ũretwo Bari Jesu rĩ, nĩguo. Wathoma wega na kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrauga atĩrĩrĩ, arĩ Mũyahudi. Nĩguo. Mũyahudi nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ mbere rĩ, arĩ mũndũ wa Ngai. Nĩguo. Nĩ wanyita? Nĩguo. No thĩinĩ wake rĩ, Akĩnyitwo nĩ roho wa ũragũri. Nĩguo. Na arĩ mũnabii. Ũhoro wa gũtuĩka mũragũri rĩ, Nĩguo. agĩthurĩra gũtuĩka mũragũri. Nĩguo. Ona e mũyahudi rĩ, ona e mũnabii rĩ, arĩ na roho wa ũragũri. Nĩguo. Na maandĩko ma Ngai matwĩra etagwo Bari Jesu. Bari Jesu. Na aya nĩ anabii arĩa mareĩtania na rĩtwa rĩa Ngai. Nĩguo. Arĩa marahunjia mararutana ũrutani mwogomu wa kũhĩngĩca andũ. Tondũ mũndũ ũyũ nĩ ahĩngĩcĩte andũ aingĩ mũno. Paulo na Baranaba marĩ ndungata cia Ngai. No gatagatĩ-inĩ handũ hothe hena ndungata ya Ngai Saimori, nĩ harĩ na mũndũ wa ngoma. Handũ hothe hena mũnabii wa Ngai rĩ, nĩ harĩ na mũnabii wa maheni. Koguo mũndũ ũyũ rĩ, atungataga na roho wa maheni, atungataga na roho wa ũragũri, ona akorwo arĩ Mũyahudi, ona akorwo arĩ mũnabii. Roho wa maheni waiyũire thĩinĩ wake, roho wa ũragũri waiyũire thĩinĩ wake. Maandĩko marauga etagwo Bari Jesu. Atũraga arutanaga ũrutani mũũru, ũrutani mũhĩtanu, ũrutani wa maheni. Na nĩo ũraigua tũkiuga atĩrĩrĩ, ona e mũnabii rĩ, nĩ arahota kũhũthĩra mahinya aikie mũndũ mũthingu box. Very true. Koguo we ũkuona mũnabii no ena maroho ma nduma arahũthĩra, ũkuona mũnabii no ena maroho moragũri arahũthĩra, nĩgetha mũndũ ũcio ekĩre mwĩrĩ-inĩ waku kĩrĩkanĩro kĩa mehia, mũndũ ũcio ekĩre mwĩrĩ-inĩ waku kĩrĩkanĩro-inĩ kĩa nduma, mũndũ ũcio meciria-inĩ maku ekĩre ũrutani mũhĩtanu. Etagwo Bari Jesu. Andũ arĩa matoĩ gwĩthomera kiugo kĩa Ngai, andũ arĩa matoĩ kũbuatithania maandĩko wega, maigua Jesu, mũndũ ũcio agateng'era kwĩ mũndũ ũcio. Ũcio nĩ Jesu. Ũcio no ũcio nĩ Jesu. No kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩrĩrĩ, gatagatĩ-inĩ ga kũrĩa aikaraga, gatagatĩ-inĩ karĩa arangagĩra na atongoragia, nĩ harĩ na barũthi wetagwo Paulo. Na maandĩko ma Ngai marauga atĩrĩrĩ, barũthi ũyũ hĩndĩ ĩmwe agĩtũmana nĩgetha etĩrwo Paulo, Saulo ũyũ watuĩkire Paul na Baranaba, nĩ tondũ nĩ aiguĩte nĩ mahunjagia ũhoro wa Ngai, na nĩ aiguĩte nĩ marĩ na ũrutani mwega. Koguo akĩmatũmanĩra nĩgetha aigue ũhoro wa Mwathani, akĩmatũmanĩra nĩgetha aigue ũrutani wa Jesu Kristo. No nake Bari Jesu ĩno rĩ, nĩ tondũ atũraga kinyume na ũhoro wa Ngai, atũraga kinyume na ũrutani wa Ngai, koguo akĩgiria barũthi ũyũ, akĩmũkararia biũ, na akĩmwĩkĩrĩra mĩhaka ndagakinyĩre Baranaba na Saulo matikamũkinyĩrĩre, nĩgetha ũhoro wa ma wa Mwathani, ũhoro wa ma wa Kristo ndũgakinye kwĩ barũthi ũyũ. Na nĩ ihinda rĩa Ngai rĩakinya, barũthi ũyũ aigua atĩrĩrĩ, nĩ ngwenda ũhoro wa Ngai, na andũ arĩa mangĩia ũhoro ũyũ wa Ngai rĩ, nĩ Baranaba na Saulo ũrĩa watuĩkire Paulo. Ũmũthĩ Saimo ndungata iria iratungata Ngai na manaroho ciĩ mbara-inĩ nene mũno, ciĩ ũũru-inĩ mũnene mũno, nĩ irarigĩrĩrio na njĩra nene mũno, nĩ irabingwo na njĩra nene mũno. No nĩ ngũtĩĩa Ngai wa matu-inĩ, ũcio waugire ndarĩ hĩndĩ akeninĩra, ũcio waugire ndarĩ hĩndĩ akaga matigari, nĩ aronera andũ ake njĩra ya rĩũrĩro. Na njĩra ĩrĩa aronera andũ ake ya rĩũrĩro rĩ, nĩ kũrĩ maũndũ Ngai areka, nĩ kũrĩ na ciama Ngai areka, nĩgetha aya maretwo Bari Jesu, aya mararutana ũrutani mũhĩtanu wa maheni. Na nĩkĩo tauga atĩrĩrĩ, ũgakora mũtungatĩri ena kũndũ kũngĩ aretha mahinya, mũnabii ũyũ kwĩna kũndũ kũngĩ aretha mahinya, na nĩkĩo akĩgĩa na courage ya kumũkania gũkwĩra ũrĩa arenda rĩ, ndaretigĩra. Na nĩkĩo aingĩ marahũthĩrĩra andũ maroho, andũ magekora box-inĩ ciao, andũ magekora mĩtego-inĩ yao, no kumbe nĩ kũrĩ na ũthamaki ũngĩ mũndũ ũyũ ahũthĩrire. Rĩu ũrenda kũnjĩra arĩa othe matungatagĩrwo nĩ Bari Jesu rĩ, nĩ roho wa Ngai wathamakaga? Ĩ roho wa Ngai warĩ hau. Mũndũ ũyũ aretwo mũnabii no arĩ na roho wa ũragũri. Roho ũcio nĩguo ũhenetie andũ aingĩ, roho ũcio nĩguo ũrarora andũ ũkamenya meciria mao, noguo wauga nĩguo maramba magatuĩria ũhoro wa mũndũ, magacoka magoka kuga Ngai anjĩra. Roho wa ũragũri wĩ igũrũ andũ a Ngai, angĩ nĩ madivaina. Ndiũĩ andũ mũkũmenya na kĩ matukũ marĩa tũrĩ. Mũhoe mũno Ngai amũteithie. Njũĩ ciama na cia kũhĩtithia, nĩ tondũ maĩ maingĩ marĩa mũranyua nĩ magũtũma mũrwo nĩ meciria manyu, mũgekora ruo-inĩ, mũgekora thĩna-inĩ, na mũgekora mehia-inĩ. Tiga nĩ Ngai ũkoretwo na ithuĩ mwena witũ, agatũhonokia, agatũhatũra, ona ithuĩ ndungata cia Ngai no tũkoretwo tũgĩetherwo morutani ma gũtũruta Ngai-inĩ. Paulo rĩ, Agĩkũrĩra mũndũ ũcio maitho wetagwo Bari Jesu. Na rĩrĩa mũkũrire maitho nĩ aiguire ruo mũno, nĩ tondũ nĩ amenyire ũrutani ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũndũ ũyũ nĩ ũrutani wa maheni, tondũ aretwo mwana wa mũcukani, ona e mũnabii aretwo mwana wa mũcukani, aretwo mũndũ wa maheni, mũnabii wa maheni, nĩ tondũ arahenia andũ a Ngai, aratungata na roho wa ma, araruta ũnabii na njĩra ya ma, no ena roho wa ũragũri wa kũhenia andũ, wa kũruta andũ ũrutani-inĩ wa Kristo. Wĩthomere kiugo kĩa Ngai mũndũ ũyũ na nyũmba ya Ngai ũrĩa ũgũthiĩ, tondũ nĩ mwagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ makanitha, wĩre roho mũtheru agũtongorie, wĩre Ngai ũtheri wake na tawa wake ũrĩa ũmũrĩkagĩra makinya ma andũ ake, ũkũmũrĩkagĩra ũkiumagara ũgĩthiĩ na ũgĩcoka. Nĩ tondũ mahinda maya mamarigĩrĩrio roho wa Bari Jesu nĩguo wĩ igũrũ, roho wa Bari Jesu nĩguo ũrathamaka, ũrĩa ũtukanĩte na maheni, ũrĩa ũtukanĩte na ũragũri, no mũndũ ũcio nĩ mũnabii, no mũndũ ũcio nĩ mũtungatĩri, no roho wa Bari Jesu ũkehithania, roho wa Ũyahudi ũkehithania, tondũ mũndũ ũyũ arĩ Mũyahudi, akĩhithania na maheni, akĩhithania na ũnabii, akĩhithania na ũragũri. Hĩndĩ ĩrĩa Paulo na Saulo na Baranaba maiguire ruo, nĩ tondũ nĩ mamenyire mũndũ ũyũ nĩ agirie barothi kũmenya ũhoro wa Ngai, na Paulo akĩmũkũrĩra maitho, akĩmwĩra guoko kwa Ngai nĩ gũgũkĩrĩire we. Nĩ kũrĩ na thĩna kũrĩ arĩa mararigĩrĩria andũ a Ngai njĩra ya ma, nĩ kũrĩ na thĩna kũrĩ arĩa mararigĩrĩria Ngai njĩra ya ma, nĩ kũrĩ na thĩna kũrĩ arĩa maratwara andũ a Ngai ũrutani ũrĩa ũtagĩrĩire, nĩ kũrĩ na mbara ya Ngai, nĩ kũrĩ na kĩboko kĩa Ngai gĩkũgũthwo andũ twĩroreire na maitho maitũ, nĩ tondũ wa arĩa marahĩtithia andũ a Ngai. Saulo akĩigua ruo, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, guoko kwa Ngai nĩ gũgũkĩrĩire, na atĩrĩrĩ nĩ ũkũhũrwo na ũtumumu, na maitho maku maticoka kuona. Hĩndĩ ĩrĩa Paulo erire mũndũ ũcio ũguo, kĩrĩkanĩro gĩtwĩraga na nĩguo gĩatwĩra, theo mũndũ ũcio akĩambia kuona marundurundu, tondũ erirwo nĩ ndungata ya Ngai, maitho maku nĩ mekwaga kuona ũtheri wa riũa. Ũguo nĩ kuga atĩa? Waga kuona ũtheri wa riũa, rĩu we nĩ watuĩka gĩtumumu. Atĩ ti guoko kwa mũndũ gũgũgũkĩrĩra, we ũrahĩtithia andũ a Ngai, we ũrahĩtithia ndungata cia Ngai, we ũrahe andũ ũrutani mwogomu. Nĩ kũrĩ na njĩra ĩrĩa Ngai ekũgerera, wĩkore ruo-inĩ na wĩkore thĩna-inĩ, nĩgetha andũ a Ngai meonere ma, macemanie na ũrutani wa ma, matekũhĩtithio na maheni, matekũhĩtithio na ũragũri, matekũhĩtithio na mĩhianano. Hĩndĩ ĩrĩa Paulo amwĩrire atĩ guoko kwa Ngai nĩ gũgũka igũrũ rĩaku, o thaa ĩyo mũndũ ũcio akĩona marundurundu na agĩtuĩka gĩtumumu. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, akĩambĩrĩria kũhambata, tondũ nĩaga kuona, maitho make nĩ maiyũra nduma, nĩaga kuona ũtheri wa riũa, ona mũthenya tarĩ ũtukũ, nĩ tondũ wa ũrutani wa maheni, nĩ tondũ wa ũrutani wa ũragũri wa kũhĩtithia andũ njĩra. Hey, nĩ ngũgoca Ngai nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa onire nduma, ambĩrĩirie kũhambata, ambĩrĩirie kũhahatĩria, agĩetha kana nĩ ekuona kĩndũ angĩnyitĩrĩra, nĩgetha akinye he mũndũ ũngĩmũnyita guoko, nĩ tondũ ũtheri wa riũa nĩ wehera, maitho make magĩa nduma. Hĩndĩ ĩyo ahutahutagia, aroraga kana no one mũndũ amwĩre ndagũthaitha nyita guoko. Nĩguo he ũndũ ũmwe kĩrĩkanĩro kĩauga na nĩ kĩngenagia. Hĩndĩ ĩrĩa barothi onire ũguo, agĩtigĩra Ngai, nĩguo agĩtĩkia ciugo cia Ngai iria ciarirwo nĩ Paulo na Baranaba, nĩguo agĩtĩkia Ngai. Nĩguo koguo ngwenda kuga ũũ, ona kwagĩa andũ megũtũhĩngĩca, ona kwagĩa andũ mekũhĩngĩca andũ a Ngai, ona kwagĩa andũ mekũruta andũ a Ngai ũrutani-inĩ wa ma, Ngai ena njĩra yake. Ngai ena njĩra yake nĩguo ya gũtũma Arĩa mũrarega metĩkie metĩkie. Ĩ nĩguo. Tondũ mũndũ ũyũ Bari Jesu ĩno atigĩrĩire barũthi ũyũ ndegwĩtĩkia. Atigĩrĩire barũthi ũyũ nĩamũrigithania na ũhoro wa Ngai. O ta ũrĩa kwĩna morutani maingĩ Saimo makũruta andũ njĩra-inĩ ya Ngai, makũruta andũ thingu-inĩ wa Ngai. No tondũ Ngai e muoyo. Ngai e muoyo. Nĩguo. Nguga Ngai e muoyo. We ũrahĩtithia andũ no ũrutani wa maheni na njĩra iria ciothe ũrahũthĩra nĩgetha wĩtĩkio na wĩkĩrĩrwo guoko kwa Ngai kwage igũrũ rĩaku. Nĩguo. Gũtirĩ mũndũ takona. Ĩ nĩguo. Gũtirĩ maitho matakona. Nĩ tondũ guoko kwa Ngai kwage igũrũ rĩa Bari Jesu ahũrwo na ũtumumu nĩ tondũ wa ũrutani mũhĩtanu, ũrutani wa maheni, ũrutani wa ũgo na ũragũri. Atuĩka gĩtumumu ũrĩa agiragia etĩkie. Barũthi akĩmaka, akĩinaina, Nĩguo. agĩtĩkia Ngai. Ĩ nĩguo nĩguo. We ũrigĩrĩirio, we ũhingĩirwo, we ũrigithanĩtio na nyũmba cia Ngai, we ũrigithanĩtio na kiugo kĩa Ngai, we ũrigithanĩtio na ũrutani wa Jesu Kristo. Kaĩ kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ ũrĩa ũrakũrigithania, nĩ tondũ ihinda rĩa Ngai rĩakinya na nĩ ndĩraigua nĩ ikinyu kũrĩ andũ mekũhũrwo na ũtumumu acio makoretwo makĩhĩtithia andũ a Ngai na matuo itumumu maga kuona ũtheri wa riũa. Gũtirĩ maitho matekuona na marĩa makoretwo makĩrutwo ũrutani-inĩ wa ma mona ũrĩa Ngai egwĩka nĩ megwĩtĩkia. Tondũ andũ nĩ mekwambia kuga ũrĩa nĩ ng'ania rĩu arathiĩ nyitĩtwo guoko, rĩu ndarona. Ta menye Saimo mũndũ ti kũrwara arwarire nĩgetha maitho more, ti diabetes ciagĩire nĩgetha maitho more, ona ti irumi cia kwao nĩgetha maitho more. Ngai atambũrũkirie guoko gwake akĩhũra mũndũ ũyũ na ũtumumu nĩ ũndũ wa kũhe andũ a Ngai ũrutani mũhĩngĩcanu na mũndũ gwĩtue Ngai-inĩ na ti Ngai wa ma aratungata. Ndakwĩra ndiũĩ kana nĩ Saimo kwĩna thĩna mũno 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 mũno. Kwĩna thĩna andũ a Ngai kũrĩ andũ arĩa marahunjia na kiugo kĩa Ngai no thĩinĩ wao nĩ maramenya tiguo. Nĩ maramenya tiguo. Andũ arĩa maragwĩta rĩtwa rĩa Jesu no thĩinĩ wao nĩ maramenya tiguo. Andũ arĩa marauga Ngai anjĩra no thĩinĩ wao nĩ maramenya tiguo. Mũndũ ũcio na hinya ũngĩ arahũthĩra, mũndũ ũcio kwĩna kũndũ kũngĩ aramatha mothamaki. Mũndũ ũyũ arĩ Mũyahudi, arĩ mũnabii, arĩ mũragũri na mũrutani wa maheni. Nĩo mekuo ihinda rĩrĩ. No nĩ ngũtĩĩa Ngai ũrĩa ũraria tondũ ihinda rĩrĩ Ngai ndarĩ na itherũ Saimo. Nĩ kũrĩ andũ ekwanĩka mũno angĩ mahũrwo na ũtumumu nĩgetha andũ arĩa makoretwo makĩmarigĩrĩria mamamenye wega. Ĩ nĩguo. Koguo njĩre andũ a mahĩtithĩtio mũtikamake. Amen. No nĩ atĩrĩrĩ ihinda rĩtarĩ kũraya rĩ guoko kwa Ngai nĩ gũkũgĩa igũrũ rĩa andũ. Kũrĩ mekũhũrwo na ũtumumu, kũrĩ mekwanĩkwo ithuothe tũmamenye. Koguo wega nĩ atĩ we ũraigua ndũmĩrĩri ĩno ũcenjie na ũgarũrũke, ũcokerere Ngai wa ma, ũrute andũ ũrutani mwega tondũ Kristo akuĩ gũka nĩgetha agĩre kanitha na ndarĩ hĩndĩ egwĩtĩkĩra andũ oke marigithanio na ũrutani o ũrĩa wa ma. Amen. Maandĩko mauga tũkĩrĩkĩrĩria barũthi ona agirĩtio gũthikĩrĩria Baranaba na Saũlũ. Rĩrĩa onire ciugo ciao Ngai nĩ aciĩkĩra hinya na nĩ acihingia. Nĩguo. Akĩinaina mũno agĩtĩkia. Nĩguo. Koguo ũyũ ahũrirwo na ũtumumu no barũthi nĩ etĩkirie. Koguo na kũngĩkorwo barũthi ekaga atĩa na nĩ etĩkia Ngai nĩ oheirwo. No ũyũ wĩ maheni-inĩ na ũnabii-inĩ wa maheni na ũragũri-inĩ akĩhũrwo na ũtumumu. Mũtũrĩre wake ũgĩthira, mũtũrĩre wake ũgĩthũka na mũtũrĩre wake ũkĩaga njĩra. Koguo ihinda rĩrĩ ndoka kwarĩria andũ nĩgetha meigue na mamenye Ngai wa ma, na ndoka kwĩra andũ atĩrĩrĩ nĩ wega mũthime maroho. Ndoka kwĩra andũ nĩ wega mũthime roho. Roho wothe ũkĩaria ũthimei, roho wothe ũkĩhunjia ũthimei, roho wothe ũgĩtungata ũthimei, roho wothe ũkĩratha ũthimei, nĩgetha roho mũtheru agĩe igũrũ rĩanyu mũmenye kana roho ũyũ ũyũ umĩte kwĩ Ngai. Na mwahoya Ngai amũhe kũmenya, amũhe roho wa gũkũrana, amũteithie gũthima roho, mũmenye kana umĩte kwĩ Jesu Kristo. Gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ mũgũte makinya na gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ mũkũra njĩra. Koguo bari Jesu akĩruta wĩra mũru, no nĩonire mũcara wa wĩra mũru ũrĩa arutire. Ngwenda gũkwĩra ruta wĩra mũru ũrĩa ũraruta, no kĩrĩa gĩothe mũndũ ahandaga akagetha ũrĩa wiki. Bari Jesu akĩruta wĩra mũru, akĩhanda maũndũ moru, no nĩ agethire arĩa wika. Andũ arĩa Ngai endete na arĩa metanĩtio na rĩtwa rĩake, ona mahĩtithio Ngai no arĩmahe gacĩra ka rĩũrĩro, Ngai no arĩmahe gacĩra ka riumĩrĩro. Arĩa mũragirie metĩkie no marĩtĩkia, tondũ Jehova Ngai nĩ arĩ na matigari marĩa maramũtungata na manaroho, na nĩmo marahuha coro makĩra andũ ĩtĩkĩrai gũtongorio nĩ Ngai nĩgetha mũikare ũrutani-inĩ wa ma na ũrutani-inĩ wa Jesu Kristo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. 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 Video ya mũthĩ rĩ itanayo opena na ũndũ ũrĩa ingĩhoera andũ aya rĩ, Ngai aromahe discerning spirit, nĩguo amahe roho wa gũkũrana, nĩguo na ona Ngai akĩmaheaga roho wa gũkũrana rĩ, we mwenyewe tiga gwĩtwa kĩrimũ, tondũ ona maũndũ-inĩ mamwe ũkoraga andũ magwa thĩinĩ wamo rĩ, no gwĩtua irimũ, nĩ kwĩneana, kwĩneana. Na ũrĩa njugaga mũno, mũndũ agetĩkĩra gũthoma maandĩko maya matheru, tondũ ndigwĩciria he hĩndĩ ũngĩkorwo ta rĩu we Reverend mũno no akũhĩngĩce. Ta rĩu rĩ, nĩwona andũ aya marahĩngĩca andũ, tondũ ona githĩ ndiambĩrĩirie na gũkwĩra, ũkoraga maũndũ marĩa mararia rĩ nĩ makwenderia andũ guoya, nĩguo na andũ makorwo matarũgamĩte wega rĩ, wenderio guoya ũkaũgũra, tondũ ta rĩu nĩ ũkũigua mũndũ ũcio akiuga nawe nĩ warega, ndũkarega ũngĩ, ĩni atĩ manjũrage. Mũndũ wĩna kĩhoto kĩrĩkũ gĩa kũnjũraga? Karĩ we Ngai we, wĩ karĩ we Ngai we, watuĩkire ũninanage na ũraganage, ndirĩ mũtumia waku, gũtirĩ handũ twĩna kĩrĩko nawe, ndirĩ wanyu, niĩ ndirĩ wanyu, ndirĩ wa mbarĩ cianyu, atĩ ũnyendagĩrie guoya. Na nĩguo ndungata nyingĩ ireka, nĩguo nabia maheni mareka, marakwenderia guoya atĩ nĩ megũkũraga atĩa. Ona we muoyo ũcio wĩnaguo kĩrĩ wa Ngai. Simon nĩkĩo andũ aingĩ maragwa magerio-inĩ nĩ guoya. Mũtikagũre guoya na mwenderio, mũtikagũre guoya, na mwĩhoke Ngai na mwĩtĩkie Ngai na mũthome Bibilia. Mũndũ ũĩ kĩrĩkanĩro gĩkĩ ũgĩkamũhĩngĩca, nĩ hinya mũno, nĩ hinya, tondũ nĩ gĩkũheaga nginya ũgĩ biũ, nginya wathikĩrĩria mũndũ ũcio ũrĩa araria ũgũkĩigua nĩguo mũndũ ũcio ndarĩ na Ngai wa ma thĩinĩ wake. Nĩguo. Na ũndũ ũngĩ ugire wa bata mũno, ta rĩu ũngĩrora thĩinĩ, na ndikwenda gũkĩhũra kanitha mũno, no ũngĩrora thĩinĩ wa kanitha icio ũrauga ahunjia acio a mũthemba ũcio, ũgakora mũhunjia ũcio nĩ kĩmaramari, mũhunjia ũcio nĩ mũrebi, kanitha ũcio nginya acirika ake no nĩ amĩtugo ĩyo, tondũ nĩ amaitĩrĩirie roho ũcio wa maramari, wa ũtharia, wa njohi. Na rĩngĩ ona andũ aya marathoma kuo no marona mĩtugo ĩyo, no matihotaga kuo, nĩohe, nĩohe. Ngai aromohora, Ngai amohore. Nĩ thengio mũno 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 Reverend, nĩ ũndũ wa kiugo kĩu kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Video ya ũmũthĩ nĩ ya kũhingũra andũ maitho, nĩguo. Na ndĩrakwĩra we nĩ Ngai ũgũtũmĩte gũkũ, thengio mũno biũ biũ biũ, tondũ ta rĩu wiki igĩrĩ cihĩtũkĩte ũguo rĩ, nĩ ngoretwo na ng'ano cia mũthemba ũcio. He mũthuri ũngĩ twarĩ nake gũkũ, nake agũcemania na mũhunjia harĩa arutaga wĩra, na mũhunjia ũyũ rĩ, magakorwo nĩ athĩnjaga nyama. Mũhunjia ũyũ akamwĩra rĩu wĩra ũyũ waku kĩũguo kĩũguo, nake no mũhunjia ũyũ erĩ nĩ ahunjia, ũyũ agakĩmwĩra thiĩ ũke kanitha-inĩ tũmenye ũrĩa tũgũteithania, atĩ erirwo athiĩ arũgame kamũgeka-inĩ handũ, no arũgama kamũgeka-inĩ kau maũndũ marĩa onire e hau, rũgano rũu rwĩ haha, nĩ ta ũrĩa ũngĩkorwo wĩikarĩte hau thĩ wĩigue ta waya cũnga hanini, wambie kuona maũndũ mahana ma kwa ngoma. Onire atĩ e kũndũ kĩharũrũka-inĩ, atĩ akora kagukanga gaikarĩte thĩ, agĩcoka o rĩmwe agĩũkĩra akĩrigwo kaĩ ndĩkũ. Mũhunjia ũyũ akĩmũhe ciringi 20,000 athiĩ ambĩrĩrie wĩra wake na ũthereme. No kumania na hau mũndũ ũcio nĩ ohirwo na njĩra nene mũno. Mũhunjia ũyũ akĩmuoya akĩmwamũra. Rĩu kanda ĩno yambirie gwĩka deliverance atakũmenya ũrĩa areka. Ĩno yarũgama kamũgeka-inĩ, tondũ nayo yarĩ na ũhoro wa ũhunjia. Nĩwona nĩ ta ũrĩa mũndũ angĩkuona haha akwĩrirĩrie, no rĩu we hihi wĩna maũndũ ũrahũthĩra matarĩ ma ma. Nĩwona kanda ĩyo nĩ yarutithio wĩra mũnene mũno nĩ ngoma, kũndũ atĩ nginya yahũragwo ngundi ũtukũ ĩngĩrutĩtwo magego maya. Rũgano rũu rwĩ haha nĩguo ũikĩrio ruone. Nĩwona ĩ ngundi, magego maya kenamo biũ, arutwo no magego. Rĩa mbere athire kũhoya ahũrirwo rũhĩ ndoĩ nĩ ũramũhũra e gwake nyũmba, akamba akahũrwo rũhĩ, agacoka akaigua nĩ ahũrwo ngundi, macio magego nĩ mauma. Ngai no aramuhonokirie aratũraga kĩmunyu ahoyaga ĩno ĩrahingirwo ĩno ĩrahingirwo ĩĩ ũguo gũkwĩraga atĩrĩrĩ wiki ĩyo nĩ ngoretwo haya he rũgano rũngĩ ndĩrekĩte rwa mũirĩtu ũcio nake athire agĩitĩrĩrio anointing oil kumania na hau athire agĩka accident njũru mũno ĩkĩmũthũkangia you see na kũrĩa ekwo aitĩrĩrio anointing oil rĩ no ahunjia acio a maũndũ macio arĩa maticaga mũndũ warega kũrehe warega gwĩka warega you see kwĩhĩtĩra andũ tũkoretwo ngoretwo ndĩ na ng'ano ta icio na tũgakorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ ta macio kwa ihinda rĩu rĩa wiki icio igĩrĩ na nĩkĩo ndakwĩra nĩ Ngai ũgũtũmĩte tondũ nĩ njũĩ ona ndũreroreire maũndũ macio na ndũroĩ kana nĩguo kũrathiĩ no nona Ngai nĩakũhe ndũmĩrĩri ĩyo ona ndiguaga tũkũgera raini ĩyo na nona Ngai nĩagĩkaga ũndũ mwega tondũ rĩu nĩagĩthiĩ irehanĩte na maũndũ macio tũkoretwo tũkĩaria ta rĩu no ũranjĩtagĩra ngari rĩ ndahoya rĩ thĩinĩ wa roho wa Ngai rĩ niĩ nĩ ndĩraiguire biũ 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 Saimo tondũ Ngai ndangiragĩra nĩguo nĩ mũndũ wĩ maroho-inĩ make na nĩ mũndũ wĩ mĩthingi-inĩ yake nĩguo tondũ nĩ mũndũ nĩ kũndũ kwĩna maũndũ maritũ mũno mau aranjĩra ngarute nĩ ekũhe ngari na he gĩcunjĩ kĩrĩa ngwenda nĩguo rĩu ingĩkorwo ndĩ mũndũ mũkoroku na mũndũ wa tamaa na mũndũ ũtathikagĩrĩria Ngai thaa ici nĩ ingĩthiĩte rĩu na nĩ ndagĩra ngari ĩyo muthiro waku ukinye muthiro waku ukinye hau ona rĩngĩ ngari ũkore nĩ yeka accident nona Ngai arotũteithia na ateithia andũ ake thank you Reverend na Ngai arothiĩ na mbere gũkũhe revelation ta ĩyo thank you mũno nĩgetha tũthiĩ na mbere kũhingũra andũ maitho na andũ mathiĩ na mbere kũhingũka maitho na mwĩtĩkĩre kwĩhoera na gũthoma gũthoma Bibilia gũthoma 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 mwĩthomere makĩrĩkanĩro mwĩthomere tiga wathiĩ kũhingĩcwo na Bibilia nĩkĩ tondũ wathiĩ wathomerwo gavaci kamwe karĩa karabiti mũhunjia ũcio agakwĩra kanini ti cold karĩa karamũbĩva njohi ĩnyuagwo nĩ mũndũ anga kĩi twanerwo ũkerwo ai Reverend office yaku ndwagĩrĩirwo nĩ kwaga mũcuba ndũkage ndibei ndũkage kĩnya nona acio matungata rĩu nona ũcio wokaga confidence ĩyo ũreciria yumĩte kwa ya gũka gũkũ approach atarĩ njohi-inĩ ta rĩu Saimo ngwĩraga atĩrĩrĩ gwitũ kwarĩ na kĩgongona kĩa njohi nĩguo na nĩguo rĩmwe tũikaraga na my husband tũgacĩa na tondũ kwarĩ na kĩgongona kĩa njohi rĩ yanyuagwo nĩ kuma mami baba nginya ciana citũ ciothe rĩ nĩguo niĩ Ngai no nĩ ahonokirie gwitũ tondũ nĩ anjĩhokeire deliverance ya gwitũ rĩ nĩ hacoka hoka mũndũ kĩmaramari gĩkĩ kĩranyenda rĩ no ko nĩ kĩrebi ona kĩ mũtungatĩri akĩrĩ kĩrebi mũndũ ũcio nĩ anyambĩrĩria kũhe kawaini agĩthomagĩra ibuku rĩa Timotheo wĩkagĩrĩrwo rĩrĩ wĩkagĩrĩrwo soda-inĩ kana tũmaĩ ũkĩnyua ũguo agatukania agatukania na mũndũ ũyũ nĩ amenya Reverend Jane ndarĩ anyua mũndũ ũyũ rĩ ariũkie kĩgongona kĩrĩa Ngai amomorire gwitũ ta imagine rĩu kwanja niĩ ingĩthũka biũ ingĩmĩnyua rĩu Reverend atĩ ndakwĩkitigaga mũthuri wakwa nyũmba ndanyota ndakwĩra ngathi kũnyua tondũ kĩgongona gĩkĩ kĩarĩ ho nĩ Ngai watũmomoreire gwitũ njoke njemanie na mũndũ ũranjĩra atĩ twarĩa nyama tũkanyua ũkũnyua kĩrathi kamwe na reke ngwĩre tondũ niĩ nĩ ngĩonaga maũndũ maingĩ ndĩrĩ thĩinĩ wa industry ĩno ya ũini na ũhunjia na kĩrĩ nona ahunjia arĩa manyuaga na nĩ sorry gũkĩaria ũguo manyuaga makahana ta makĩga magakĩga ũkeragwo ũrĩa ũrĩa nona ũrĩa nĩ Bishop Ng'ania anyuĩte Ngai biũ nĩ ũrĩnjĩta ngũcerie atĩ atĩa nini wone maũndũ make niĩ ingĩmaka biũ ĩhĩ ona ndũkanamake ũkore mũndũ yani nginya ũkarigagwo karĩ kĩũndũ mũndũ ũyũ aikĩirio kana nĩkĩ kana nĩ gwathĩrĩrio ona ini tuonaga rĩngĩ maingĩrĩra maũndũ macio ũkoraga mũini rĩu aranyua aranyua no nĩ metuirie Saimo na mamenye kana hihi nĩ igongona cia kwao no korwo kana ona kuohwo rĩngĩ nĩ rĩrĩ taru kũnũhwo tu gũikĩrio kũikĩrio tu kĩũndũ mũndũ angĩenda gũkũndũ Reverend thaa ici nĩ kĩangĩka kĩnene mũno ĩto ũigĩrie njohi roho wa njohi ona ũcio wanyendaga rĩ githĩ ti kũnyũnũha very true arabu agũikĩrie njohi na arũme kandambia kwagana rĩ wĩyagĩre kĩene ndĩyagĩre kĩene rĩ ũkorage Reverend Jane atwarwo rehab taima woi kai God forbid God forbid Ngai ndakanetĩkĩre tondũ wĩikĩrio njohi ũgwĩkora waganu-inĩ tondũ maũndũ macio merĩ nĩ matwaranaga ũgwĩkora waganu-inĩ nĩ matwaranaga citiganaga nĩ matuĩrie either angĩ nĩ igongona cia kwao Saimo no njuge ũguo ndĩ haha na angĩ nĩ kũnũhwo mũndũ akarora ũtungata ũrĩa wĩnaguo mũndũ akarora kĩrĩa ũgatuĩka mũndũ akarora ũngĩikara ũguo kũrĩa ũngĩthiĩ Nĩ tondũ mũndũ nĩ arenda kũhinga njĩra cia kũrĩa Ngai angĩgũtwara, agũikĩria njohi, agũikĩria ũtharia. Nawe ũkahingũra kamũrango. Nawe ũkahingũra kamũrango kanini kau kahingũka. Na nĩ ndiũka haha Saimo mũthenya ũmwe bundithia andũ kwagĩa mũrango mũhingũku ũrĩa gũthiaga. Nĩguo. Ngai atangĩgũteithia ũcio mũrango ũhingũ, ũkũnyariraga na ũkanyarira njiarwa ciaku. Korwo nĩ njohi ĩkũnyuo nginya nĩ njiarwa ciaku, korwo nĩ ũthari ũcio na ũmaraya ũcio, nĩ kĩgongona wahanda bamĩrĩ-inĩ yaku. Ta rĩu ũkoraga mũndũ ũkaigua nĩ mũhunjia na ena waganu excess, tondũ ũkoraga nginya arakoma na nginya mũirĩtu wa wĩra. Nĩguo. Nginya kũu guothe mburoti ũkaigua gũtirĩ mũndũ, ũkarigwo karĩ roho ũrĩkũ ũyũ mũndũ eikĩirio. No na wangĩ Saimo rĩ, nĩ arĩa tũrauga roho ũyũ maratungata naguo wa kwa ngoma. Nĩguo. Na matungata na maroho maya rĩ, magakorwo njĩra ya gũkomania rĩ nĩyo ĩconnectaga andũ aingĩ mũno. Ĩni. Akĩrĩ arakĩenda gũconnect andũ aingĩ ta ũrĩa gũkũhotekeka. Nĩguo. Ti mũirĩtu wa wĩra, ũgakoraga kĩndũ ũkirĩte ona. rĩu kwĩ mwarĩ wa nyũkwa. Ona thikati agateng'erania nayo. Na we e wĩra-inĩ. Nĩ magongona Nĩ araruta. magongona araruta. Koguo Andũ andũ mahoe na meigue mũno. Nĩguo. Na mahoe mũno roho wa gũkũrana. Nĩguo. Yes. Thank you Reverend. Ndikwenda tuongerere ũndũ ũngĩ igũrũ rĩgiĩ ũhoro ũcio twaria. Niĩ ũndũ ũrĩa nguga no ũhoere eroreri aya aitũ, na ũmahe namba yaku ya thimũ. Nĩguo. Directions mũndũ angĩenda gũkũhoya nawe, tondũ andũ aingĩ nĩohe. Nĩguo. Ta rĩu tatiga nĩ ũkuona ũrĩa ũkũhũrĩrwo thimũ nĩ andũ. Nĩ moke. Nĩ andũ arĩa magereirie ũndũ-inĩ ta ũcio. Nĩ njũĩ rĩu ĩno topic nĩ ũkũhũrĩrwo thimũ mũno mũno nĩ andũ. Na andũ Ngai amahe roho wa mahoere magĩe na roho wa Wa gũkũrana. Na methomere maandĩko na mogokaga kwa Reverend mũbundithio Bible. Tondũ maũndũ ta macio no ta rĩu nĩ njũĩ bishop no ahote kũruta wĩra ũndũ ũcio wega mũno. Biũ. Amonie. Nĩguo. How do you do? Ũthomaga atĩa Bibilia ũkahoya Ngai agakũhe roho wa ku understand. You see? Nĩguo. Hũrĩrai Reverend, nĩ njũĩ nĩ mũgũteithĩkĩra haha. Na okorwo nĩ mĩthenya ĩrĩa ũgĩkoragwo na deliverance nĩ ũkũmera. Nĩguo. Mũndũ ũkwenda gũka kanitha-inĩ, mũndũ ũngĩenda, mũndũ warathimwo nĩ kiugo kĩu aigue no ende kũgayana kĩrathimo kĩu na Reverend. Ndũhingĩrĩirio kũruta mũhothi waku. Mũhothi ti mũũru, nĩ ũrutagwo. Ona nyũmba ya Ngai ndĩthiagwo moko matheri, ndiũĩ kana nĩ mũĩ ũguo. Mũhothi ti mũũru, nĩ ũrutagwo. No hĩndĩ ĩrĩa ũraruta harĩa hagĩrĩire, ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mwega mũno na nĩ wagĩrĩire mbere-inĩ ya Ngai. Na njĩra o yothe hihi mũndũ angĩenda gũ support Reverend nayo, ũngĩaranĩria nake na thimũ ĩyo, tondũ nĩ arabatara support itũ nĩ ũndũ wa kanitha, nĩ ũndũ wa kĩgongona kĩrĩa arahandire, Ngai arahandire gũkũ Gĩthũrai. Nĩ ngoretwo ngĩmwĩra, nĩ kĩgongona very young na nĩ kĩragĩbatara hinya wothe, nĩ kĩrabatara mbeca. Kanitha ndũngĩmĩiga hau atĩ Ngai oke akũgũrĩre amplifier na akũgũrĩre speaker na itĩ. Andũ Ngai ahũthagĩra andũ na andũ nĩ inyuĩ. Na he mũthuri wanjĩrire atĩrĩrĩ, na nĩ, na ti mũthuri nĩ baba. Anjĩrire mũndũ ndakaga kanitha ika. Na ũngĩkora mũndũ ũraka kanitha ika nĩ mũndũ selfish. Nĩguo. Tondũ ndũrenda andũ arĩa angĩ matapũkĩra thimũ. Marathimwo. Yes. Nĩ ma. Anjĩrĩ, ndamũrĩtie nĩkĩ gĩtũmaga ũkore rĩngĩ andũ arĩa maigaga irabu nĩ araka kĩrabu ika. No kanitha mũndũ akĩnjĩra kanitha no nginya ũtap kĩrathimo kĩu. Nĩ ũhoro wa ma. Na nĩ hakoragwo na kĩrathimo, ndũkanahenio nĩ mũndũ. Ũguo if you are there, nĩ ũkwenda kũrũgama na Reverend. Reverend anga nĩ ũgũtuĩka bishop, kwenda gwĩta bishop. Nĩ ũkwenda kũrũgama na Reverend, nĩ akũheana namba yake ya thimũ na agĩtũhoere tũcoke tũrĩkĩrĩrie. Nĩguo. Thengiũ mũno Saimo. Nĩguo. Ithuĩ wendo witũ nĩ gũteithia andũ aya. Nĩguo. Na kũmahingũra maitho. Amen. Tondũ ndĩũragia atĩrĩrĩ, wona wa mũndũ wateithĩka nakĩ? Hatirĩ. Hatirĩ kĩndũ ũngĩteithĩka nakĩo. Njĩtagwo Reverend Jane Wachege. Nĩguo. Ndungataga na kanitha wa God with Us, ndĩ kũrĩa Gĩthũri gĩa 45. O hau wahĩtũka reri, ũthiĩ o hanini nĩ ũkuona ka petrol station kanini getagwo Vane. Ũngĩũka ũkinye hau Vane ũhũrĩre thimũ wĩ mũkinyu, ngwĩre ũrĩa ũkũingĩra kanitha-inĩ. Nĩ ndungataga kuo every Wednesday kuma thaa inya cia rũcinĩ, every Friday kuma thaa inya cia rũcinĩ, every Sunday kuma thaa ithatũ cia rũcinĩ, nĩkuo ngoragwo hau Gĩthũrai. Ngai agũteithia na akũhe kamweke na akuohora, ũka ũthiĩ na mbere na kwamũkĩra morutani maya wĩ hau. Nĩ mũthenya ũrĩa hoyanagĩra mũno wa Sunday, ndamũnyita ũgeni inyuothe. Nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ arĩa makoretwo magĩũka. Mũke mũigue kiugo kĩa Ngai, mũke ndĩmũhoere nĩguo njĩkaga deliverance. Sunday nĩguo ngoragwo na ũtungata mũnene mũno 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 mũno, nĩguo mũthenya ũrĩa nyamũrĩire Ngai wa kuohora andũ a Ngai, wa gwĩka deliverance. Na Ngai nĩ akoretwo agĩka maũndũ manene mũno, arĩa makoretwo magĩũka nĩ aira a wĩra ũrĩa Ngai araruta. Na ũndũ wa gĩtũmi kĩu ngumo no ũgoci icokerere Ngai, tondũ nĩwe ũndeithĩtie na nĩwe ũhotithĩtie gũteithia andũ ake na njĩra nene. Kũrĩa headquarters citũ ciĩ Rũthĩmĩtũ, Every Thursday nĩkuo ngoragwo kuma thaa 6. Rũthimĩtũ nĩkuo ngoragwo every Thursday kuma thaa 6. Andũ a Kabiria, Satellite, Gĩkũyũ, Ũthĩrũ, mĩena ĩyo yothe nginya Kamangũ, nĩ ngenete nĩ mũkoretwo mũkĩyumĩria na mũgĩũka. Nĩ tũkoragwo hamwe na inyuĩ kũrĩa every Thursday nĩkuo tũtungataga, na every Sunday kũu Rũthimĩtũ Bishop Peterson nĩkuo akoragwo, na nĩ akinyũkithĩtie andũ na njĩra nene mũno, na andũ nĩ mateithĩkĩte na makona Ngai. Koguo we wĩ mwena ĩyo Sunday na Thursday ũka Rũthimĩtũ, we wĩ mĩena ya Thika Road ũka nĩ ũgũkora Reverend Jane harĩa Gĩthũrai gĩa 45, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũgwĩka maũndũ manene. Njoke ngatho Saimo nĩ tondũ andũ aya makoretwo makĩni support na njĩra nene mũno. Andũ nĩ meyumĩrĩtie, nĩ manyitĩrĩire wĩra wa Ngai o harĩa mũndũ ahota gwĩka, andũ nĩ mareka, na nga appreciate na ngacokia ngatho mũno, na njuge mũthiĩ na mbere o toguo Saimo uga kũnyitĩrĩra wĩra ũcio tondũ nĩ wa Ngai ti wakwa, na warũgama na wehanda Ngai witũ no arĩtuĩka wa kũmũrathimaga. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0757 950 772, 0757 950 772. Arĩa mũkoretwo mũkĩandĩka message nyingĩ ngaremwo nĩ gũcokia ciothe hamwe, ũthiĩ na mbere na gweterera na ũmenye ndiriganĩirwo nĩwe. Arĩa mũrathiĩ na mbere na kũhũra thimũ, rĩngĩ thimũ nĩ ikoragwo ciĩ nyingĩ mũno, rĩngĩ wahũra thimũ waigua ndĩ thimũ-inĩ ĩngĩ ũgakora ndĩ busy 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 busy, ũkagĩa na wetereri. Ndũkarakare na ndũkauge ndĩ mũtungatĩri mũtũrĩku ũtoyaga thimũ, nĩ ndĩmũthikagĩrĩria na no ngũthiĩ na mbere na kũmũthikĩrĩria. So thiĩ na mbere na kũgeria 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 o nginya rĩrĩa ũrĩnyita, na andũ arĩa makoretwo makĩnyita nĩ monete Ngai na njĩra nene na njĩra ya mwanya. Koguo nĩ ndĩmwendete na nĩ ngũthiĩ na mbere na kũmũhoera, nĩ ngũthiĩ na mbere na kũmuohorithia, nĩ ngũthiĩ na mbere na kũmũrehere ũteithio o wothe ũrĩa Ngai arĩheaga, na nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte Ngai andehe platform-inĩ ĩno nĩgetha njaranĩrie na inyuĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Rekei tũhoe. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ ndagũtĩĩa na ndagũcokeria ngatho. Nĩ thengio nĩ tondũ we wĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. We nĩwe ũiyũrĩtwo nĩ tha na nĩwe ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, ũhoro wa ma wĩ thĩinĩ waku. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe kamweke ga kwaria na andũ aku, na nĩgetha ndĩmahingũre maitho ndĩmere nĩ kũrĩ na morutani makoretwo kuo, morutani ma kũhĩngĩca andũ na ma kũmarigithania na Ngai. No nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kiugo kĩrĩa wandũma nakĩo Mwathani mĩtambo-inĩ ĩno, nĩgetha njũke njarĩrie andũ ũhoro wa gũkũmenya, ũhoro wa gwĩthomera kiugo kĩa Ngai, ũhoro wa gũtuĩka hoi, ona ũhoro wa kũgĩa na kĩheo gĩa gũkũrana maũndũ, kĩheo gĩa gũkũrana maroho, nĩgetha mahinda maya marigĩrĩrio andũ aku Ngai matige gwĩkora ruo-inĩ, nĩgetha andũ aku Ngai mahinda maya ma mũico matige gwĩkora mathĩna-inĩ marĩa Ngai witũ waugire na maandĩko maku matheru atĩ namo matukũ macio makuhĩrĩria nĩ gũkakorwo na anabii aingĩ ama na maheni, na rĩu maandĩko maku magagĩtwĩra atĩ nĩ tũrĩmamenyaga na maciaro mao, arĩa marĩa ma Ngai nĩ tũrĩmamenyaga na maciaro mao, ona maheni no tũrĩmamenyaga na maciaro mao. Ngai witũ tũngĩmamenya atĩa ũtangĩtwĩra wa gũkũrana? Nĩ ndahoera mũndũ wothe ũratwĩrorera nĩgetha Ngai witũ ũtarĩ na roho wa gũkũrana ũmũhe, nĩgetha makiumagara magĩthiĩ nyũmba-inĩ ciaku, magĩthiĩ makanitha-inĩ, magĩthiĩ gwetha ũteithio nĩ ũndũ wa gũtindĩkwo mũtũrĩre-inĩ, magĩe na roho wa gũkũrana nĩgetha magũrũ mao Ngai witũ ũmamũrĩkagĩre, ũtheri wa kiugo gĩaku Ngai ũtuĩkage tawa magũrũ-inĩ mao, nĩgetha matigekore maruo-inĩ na mathĩna-inĩ, nĩgetha matigekore mĩnyamaro-inĩ. Ngai witũ teithia andũ aku arĩa me njĩra ya rĩũrĩro, teithia arĩa mahĩngĩcĩtwo na mahenekete, nĩgetha macokie njĩra-inĩ ya ma, nĩgetha macokie ũrutani-inĩ wa ma. Watwĩra mbari Jesu ona ageria kũhĩngĩca barũthi, nĩgetha Ngai wa arĩa me muoyo ndakaigua ũrutani wa ma wa Kristo. Hĩndĩ ĩrĩa arũire na ũhoro wa ma wa Ngai, watũmire guoko gwaku Ngai witũ kũgĩe igũrũ rĩake, na ũndũ wa kanua ka Paũlũ akĩhũrwo na ũtumumu. Nĩngũgũtĩĩa nĩ tondũ ihinda rĩrĩ nĩrĩkinyĩte. Wĩrutĩre wĩra, ũrũĩrĩre wĩra waku, ũrũĩrĩre kiugo gĩaku na ũrũĩrĩre ndungata iria iragũtungata na ma na roho, wĩkĩre ciugo ciao hinya nĩgetha ũrĩa mauga Ngai andũ makona na maitho, nĩgetha wĩtigĩrwo na ũtĩo nĩ ituri cia ciothe cia thĩ. Nĩ ndahoera andũ arĩa me Kenya ona arĩa me kũraihu na Kenya, othe no kĩrĩro nĩ kũhĩtithio, no nĩ ndamahoera ũmahe roho mũtheru waku, ũmahe roho wa gũkũrana, nĩgetha na kũngĩkorwo nĩ mahĩtithĩtio rĩu ũmacokie njĩra-inĩ cia ma, rĩu ũmacokie ũthingu-inĩ waku, na arĩa maramahĩtithia me guoko-inĩ gwaku nĩwe ũngĩũka nao ũrĩa ũkwenda, tondũ ndwathagwo nĩ mũndũ ũrĩa ũgwĩka, nduonagio nĩ mũndũ ũrĩa ũgwĩka, nduonagio nĩ mũndũ njĩra ĩrĩa ũkũgera. Ngai witũ, kũrũanĩrĩra na kũrĩhanĩria ciothe ciĩ guoko-inĩ gwaku Ngai. Rũĩrĩra arĩa mahĩngĩcĩtwo, rũĩrĩra arĩa mahenekete, ũmacokererie njĩra-inĩ cia ma, ono macokererie ũthingu-inĩ waku. Thengio nĩ tondũ na nĩ ndungata yaku nĩ ũhete kamweke gaka, no ũgũthiĩ na mbere na kũngitĩra na kũmenyerera, na nĩgetha Ngai witũ njaragie o ũrĩa ugĩte njuge, na rĩo rĩtwa rĩaku rĩtũre rĩgocagwo. Nayo platform ĩno ya Saimo Mwathani ĩno twĩtĩkĩrĩtie nĩgetha tũke kuo twĩitũrũrage na tũhingũrage andũ aku maitho, na tũcokagie andũ aku njĩra arĩa me njĩra ya rĩũrĩro. Ndahoera studio ĩno Mwathani, ndahoera platform ĩno Mwathani, ndahoera ũtungata ũyũ wĩhokeire Saimo, tondũ nĩ ũtungata mũritũ mũno Mwathani, onake mũteithie kwĩigua mũno, ũmũteithie Ngai wa arĩa me muoyo kũgĩa na roho nake wa gũkũrana, ũmũrekererie roho wa mahoya thĩinĩ wake, nĩ tondũ maũndũ marĩa aiguaga nĩ maritũ. Gũtikanagĩe na revenge ona ĩmwe ya ngoma, gũtikanagĩe na roho wothe wa kwĩrĩria, nĩ tondũ wake kũheana kamweke gaka andũ aku merutũrũre na mohorwo nĩwe, mũgitagĩre na bamĩrĩ yake, gũtikanagĩe mũguĩ ona ũmwe ũkamwerekera hamwe na nyũmba yake o hamwe na arĩa metainwo nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona producer witũ ũkĩmwĩke wega, tondũ nake matũ make nĩ meiguagĩra maũndũ maritũ mũno Mwathani. Ndamarigicĩrie na thakame ya Jesu ona mwaki wa roho mũtheru hamwe na bamĩrĩ ciao hamwe na nyũmba ciao, matikanoneke nĩ thũ. Ũngĩona ũru ũmahithage, ũngĩona mĩguĩ ũmahithage, ũngĩona revenge ciothe cia ngoma ũmahithage, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũka mĩtambo-inĩ ĩno, nĩgetha twĩitũrũrage na twĩrage andũ aku ũhoro wa ma. Ũrogocwo na ũrokumio nĩ tondũ wĩ Ngai, wĩ mũthingu na wĩ mwĩhokeku, na gũtirĩ Ngai ũhana tawe. Tũgũtũũra tũkũhunjagia we Ngai wa ma, tũtegũgũtukania kana gũkũhĩngĩcithania na kĩndũ. Nawe Mwathani ũtũũre ũtũrũĩrĩire, ũtũũre ũtũhithĩte, na ũtũũre ũtũnyitĩte na guoko gwaku. Rĩu kĩrũĩrĩra arĩa me mbara-inĩ, rũĩrĩra arĩa me ruo-inĩ, rũĩrĩra arĩa me thĩna-inĩ, rũĩrĩra arĩa maikĩtio mĩtego-inĩ, arĩa mahandĩirwo irĩkanĩro cia mehia, maririkane no marute mehia-inĩ. Naguo gocu wothe riri na gĩtĩo igũcokerere. Heana ihiko Mwathani, heana mawĩra Mwathani, heana mĩeke nĩ ndagũthaitha, heana kibali na gwĩtĩkĩrĩka kũrĩ andũ arĩa maragwĩtĩkia na magakwĩhoka. Nĩ ndagũtĩĩa na ndagũcokeria ngatho, ũgĩthiĩ na mbere na gũtuĩka wega na gũtũrathimĩra ũtungata ũrĩa ũtũhete, na rĩo rĩtwa rĩaku riki Ngai rĩtũra rĩgocagwo na rĩkumagio nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Thengio nĩ gũtũhe kamweke kau, tũtingĩ ũndũ ũcio tarĩ kawaida, tondũ nĩwe waria wĩ thĩinĩ witũ. Twĩtiganĩrie guoko-inĩ gwaku, tũkĩmenya na hĩndĩ ĩngĩ tũgĩcoka haha nĩ ũkwaria na ithuĩ Ngai, na nĩ ũgũtwĩra ũrĩa tũgũthiĩ na mbere na gũteithia andũ aku kwenda-inĩ gwaku Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Glory to God. Thank you, thank you, thank you so much. Thank you mũno Reverend nĩ ũndũ wa mahoya macio. Amen. Na Ngai akũrathime nawe na akũgitagĩre na family yaku. Amen. Na gũthiĩ na mbere gũkũhe hinya, protection, cover, Amen. na grace na favor. Amen. Wĩtĩkĩrĩke mũno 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 Amen. mabũrũri maingĩ na kwĩ ndũrĩrĩ ciothe na iruka na mĩario. Amen. In Jesus name. Amen. Wĩra ũcio tũrutaga haha ndũkanatuĩke wa tũhũ. Amen. Tondũ Ngai nĩ arĩhaga. Ndũngĩruta wĩra wa Ngai na ũtuĩke atĩ nĩ ũgũthiĩ oro ũguo Nĩguo. ũrĩre. Wĩra ũyũ Ngai aroririkana Amen. we na ũgakinyĩrĩra ciana ciaku na njiarwa ciaku. Amen. In Jesus name. I receive. Amen. Amen. We love you so much. Eroreri aitũ Ngai amũrathime mũno mũno na mũgagĩcokageria Ngai ngatho na inyuĩ nĩ gũtũrehera mũtumia wa goro gũkũ. Mahoya macio Reverend ũhoyaga rĩmwe ngaigua that is a macio nĩ mahoya ma mũciari. Nĩ ũiguaga mahoya marĩa makoragwo maumĩte ngoro thĩinĩ, mahoya mangĩ ndahoyagĩrwo nĩ mami akanjĩra turia maru haha. Nĩ ngenaga mũno ndaigua mahoya ta macio. Ũguo Ngai akũrathime mũno. Amen. We love you so much. Mũgĩe na ihinda rĩega. Asanteni sana.